Geita farira njega muno makiria ya arahuka ni twigira ri gucanjamuka nginyagia cihande wega tha mugwanja cia muthenya ndomereri nguhe tukwaraniria kwetukira 20014 mutambo wa Kameme FM official kajita Nyarari ya Africa muthoni wa wainaina na ndiri kamwena kejo regional mitambo ya Kameme keo kamuige muthenya wa shushude Shushude Movigeria kohana atia karibu sana wabene cokeria gaigatho ati twe metambo ine turi agima auguo na tukuhoka we mugima nikiama na tugacokia ngatho niwe gucagura mutambo wa Kameme riu muthenya uyu ri regera hau nona guo wita Tuesday yes ni kuri kindu gitagwo Pizza Tuesday yes Pizza Tuesday kugatiriri ni muthenya witu wa kuhurwo bica Pizza Tuesday Pizza ni muthenya witu wako gikoragwo tari gicabaci gitu pizza ikongererwo tuindo tuguku tutinangitio tunyama tutinangitio tutunguru igacoka ikendio goro muno riu ne ndu tajira ni kuri kindu gitagwo terrific Pizza Tuesday rugothe wendagio pizza mundu ri wendete haya no anjira pizza no ri ne haga kirwo kimugate kimugate githondekete guota gicabaci gekirwo tukima nani haya gekirwo tunyama kone ya nguku kone ya bacon ina tufefe we question is this kuna mukawaini kaniku kuria kwendagio pizza na riu icio ciekeretwo guo ri he kindu kigegeriyo kana icio no icio na gatumbe gakongererwo hau iguru no ndoria atiriri gutire kindu kingimendagia kuu acha to ko ni kwendagia indo ingiri ni njuga ni mairio maria matigara ri Kono kwenda yino ige nego gutreat yo mothe igi ndo gaheke ndo kenge by the way omothe ri I go baby top de go treat ri I'm gonna give you a treat ni ndonete akirenya ngone nyamu ndonete akiria ngimwira atiriri nyamu no mairio mara matigeria makigirwo mugate iguru makihinyo na kibati kibiri nyamu no tondu harona hena ki hatire handu ona ri kabone kero gakomeire sabaji uguo one gicirige komeire sabaji mweno wo motho wone hips ya thamaki eikarete wao mugate-ini uthi iguru no riu ri ngimara tuhana akajira ngai na kigime ha ni kiria gitigarire akioneka getikura muamberwo ndwaro miliona ki baby top wa ide ika ni dikinyete horo wa matigio kunyenyete ni tio cokaniririe unjite tona giria kana ngiri magana mere ma 60 hau ni makana maheni oh my 260,000 Kenya shillings turago ishiria murato wa Kameme kayo kamo igena njira ya mwanya muno makiria na uguo turenda gugubanga turenda gukwamura maundu maria mathiete na mbere gugutindika maria maguthingireirie magagutindikiriria gakona we ukarigwo ni atia ni hinde ria gukwamuka 260,000 kuri Tuesday na muthenya wa umothe kwina ahotani atano oroitha yes o mundu akorona mweke wa kumatha uhotani urathie tu theini wa M-Pesa paybill urafatara tu tunegererie shiringi gana rimwe tugubange paybill number ni 650999 account Kameme amount shiringi tunaigana rimwe wauga urathie M-Pesa ugathie lipa na M-Pesa business number ugekira 650999 account yukade karitwa Kameme amount shiringi igana rimwe nirio uratuma ugacoka ugeterera umuthe o itha andu atano tugikiria shiringi nginenge shiringi 260 igathimu yaku yoni hakuhe nawe niguo tukuhure tuigwe kana itha riri kwanja ria mbere ri ni acio maingiria o mundu 260 650999 iyo ni business number account ya Kameme shiringi ni igana rimwe peke yake. Otherwise, how are you? Niende sawa. Riuri, witu no kuga kuririo tuko muno, thuguno imuraire atia. Toko. Burano waigua kiwa uwe aringana ri toko.
Nyarari ndagikora mbura ringanite kuringana we gutire na itheru ni gukindira irakindira kabiu mutiga ciate kabira thira rucio ni akindirwo ni mbura ni gukindirwo rakindirwo atu turore matha ukindira kabiu niguo rore matha na ona tau hari anjirie kurira ri ranjirie kuringana kindu tha igiri niguo mwako ingatwo ni borithi ri muingatwo ni mbura kuingira uri tha igiri utuku niguo comoke uthi kuri urathi ndona we munabii ni maundu mane ngoragwo ndina maundu mona ndamenyete menyaga tene ungikaigua he kandu karakugia maundu magoka ukanjuria ngaguikiria mohoro maria me mbere yakwa copy ni ukoragwo na copy yes giteithagia kinya thirikari yes you top man tiga no itendete horo wa mishara kuri huri tari gitondo kiuria iyo he kiuria ugiturana na baby top ri yes ni urona tatu kahika kuringana uria ni unabii wa kuhana unabii wa kuhana no ugaga atiriri aikro we na baby top ni mukahika wa mbere ni hanoneka haha hari ona thina gukahika na iko ni mukahika athuira makamuhikia no makeita ni wa thina uria mukamahe why irumi chi mutumia uria kwaga gukindiria kwa nyunywe na kiria gukindiria kuna ni guka wira-ini na kiria muhuthiraga kiria mundu ahuthiraga no gitume athuri anyu makeita sasa tu dogo tidogo kila tego dubumbuka kuuria kana unabii waku ndiko wenda unabii waku ndiko unabii ndwendagwo reke kwire unabii gutire mundu wendaga mundu agwetaga unabii uguo ukaigua ni maji akuregenyuka inyuare na inyu ndorete uguo na ni wendi wanyu no mungenda ate undu ucio oni munabii ndauga atiriri wakirumba na Mzima garurukai ngoro cianyu mutamburenge ngoro cianyu na mutigekire na mutigatembure ngoro cianyu mucokerehe mwathani mumenye kiria kiagirwo kuhuthurwo na thaa cia kuinuka na ura mwagirwo ni kuruta mungika uguo ri ni mukona athuri sawa no makabukeka mamutige end of the day oh my goodness bakara ka kwere baby top ne tweyomie kaba kweyomia o muturire tutorayo ne kweyomia munabii wa Kihenjo akauga ona mweyomia end of the day no kama wakirucia na kiria ena ndagitari uria wa kiuba no irio na andu aria riri tukorete muici nao mugunda kuria thugunoi kindu thaa 11 thaa 10 kuuka gukiririka uguo kamuici gaka ne kaiyete ni ndikonete maita meri matatu na nindageithika muno muici uyu ri ni muici muthemba wa mbembe haya ni atia ni muici muthemba wa mbembe ici eka ndicigwe wega to ni ndonire nguku igerete kiharo uguo hala ka igerete uguo no ekuitwo ni mbembe haya hari undu gethondekete uguo getho kahana mbembe niguo kangiurira mbembe-ini ri mutingi kame mutingi menya mokuga ni mbembe nguku ikiyo ni mbembe ndimiroreire na ngibuata kamundu kau ndio kwari thake na ndeika ndina toci gukumurika uguo ngithiuka kamugunda kau gutire mundu wauma na gutire mundu ndirona no nigurete kamundu kahana mbembe kirini uguo na to haria mitungo yumireire uguo na muthuka na mura na mukamuhuko iniri hena kabebe ke na mura ni kagoti kwa wana gakinya kuria mugunda iniri gakera gikara statue ndoru
ndukikona gaikara statue riu ngiuka hitukite kuguo uguo ngigetha ngikaga wo kuona no mbembe no ne ndonire nguku ri mtai iharia kianda kata kamireketie kiona nguku ino anga ika nie ngiwa nguku ngicoka nayo ngimenya nguku kwena kamuici kaiyaga nguku kahana mbembe kamuici mbembe gethondekete wega muno Githo nikiona gatarugwo na keburi kebu nona ke hatu ke mahuti no ga ukiona ona yendo ugikiona tondu kihana mahuti mariku riu gakorwo gebangite kehithaga mbembe-ini kaiya omothe kaiya bata nako nie komete gode wa meti yakwa bata kari no bata kenge kenge ndangiyo aire kigoru kabatite uguo mbembe-ini kaigua ni karumirirwo ito ni hurire biringi na njia gwita andu umai kembembe-ini andu makiumururuka niko kia kurakia kumuruka kurona kuria mugunda-ini uguo kugeria gwetha twathirukiria mugunda na nĩ thaa cigana ici no riu gugikia 11 thaa 10 no mathaa maikirie no kuri ona gituma no riu ni gukia kurakia mundu angicoka to ndugicoka toro tuga atiriri kamundu gaka ri mundu athia githikagiriria kana mbembe ria akuhiriria ri ni rahihia tondu guo tungimenya niko uthikiriria ugathikiria mbembe kauga kana ira tondu gekirite ta mbembe kana mbembe biyo mathikiriria no ruga no hitukire handu ukora ka mbembe na hihia ri gakire kahingire miruki ukora wahituka ndamere otio anja ithi mutiathirwo kamugunda mugima na nituhingire mugunda mugima na gutire kamundu muigo gakihihia kau ni miruki kahingira haya bata nere kirio one rauma ku mbembe-ini thiite kahora ndamere haha ni raithi muno njetherai mukuha uyu ukura maburana kana no ni munene nta wa mita imwe ondakinya handu he mbembe ri ngathecereria uguo ngathecereria uguo riu ngoro keho ri geguthecererio na ki tondu kono mbembe gathecwo ndathece raini ya mbere raini ya keri ya gatatu gatiriho ate gathini ya kana ya gatano ya gatandatu gatiriho majabu ya thogonoi ndathie mbembe yaria ya muici ndi karathi gagathama gathire-ini ino ingi gagathama gathire-ini ingi ndiramenya tekniki karahuthira riu ndihakuya kurikia guthenja mbembe ri ndona mbembe ri haria mwico gunu ri ina nyegerera na muthuka ri nitorahihia ikora ni wewe na iguru ndina gokirwo koguo ngo niko ni gakumaka kajia kuhia na hinya ukora muthuka ni wajia kwioya muthuka ni ureyoya ndamenya haha ni uhoro ri kamundu ke haha ndatanga ndauga uma akorwo we na mawewe muici na wetuete mbembe uma kana okue temani ni aria ni gakwenyenya gatika kuhio rimwe ndona gatika ndauga haha ri reke mukuha urute wira githie gutheca mukuha guo ri gaka kamundu gaka thutie gaka kena thuguni express wathi atia onani ndi muthikiriria ri kama muthikiriria mbembe na mukuha ri na kamundu ka mbembe kamuici ni kamuici na kia kiru gitene bata kigorugoru nagathie muthikiriria wothe we guku ri ungiringithania na ki kaba muthikiriria witu na gatheti ito gatheti ino page 1 wathi we atia thuguni express yandikitwo haha mbere muhungu tukocio mwina guo tigana inaguo murathie mugabirida mukainĩkĩria ciana korona kindiriai muhungu ucio koguo mwina guo tigana inaguo gutiri gubiririda mwabiririda nasgodi adiki kainũkĩria ciana korona kindiriai ngavana Mwangi wa Iria kwira bururi wothe ti andu aburaga asa areta bururi wothe muhungu tukocio mwina guo guko bururi mugabiririda kana inaguo
stopping Firirida. Yes. Firirida bus stop. Ado marathia makaina daci magabiririda. Makoragwo mukao murogota murimuku. Magatwarira ciana. Wakiuga riu gavana ri ruta wira waku. Ni ugwati. Ta wira waku ta mere. Gavana mahe uhoro tondu ti kwega. Rekia mahe uhoro. Kwojo na mwena ucio wa Murang'a. Ni hiuka na haria thutha. Back page. Totikana gabesa. Guthii Ruraya ringi. Guku kuhana UK. Wenda UK. Uka guku gwitu. Turi emuri. Kuria kinango buri. Kura brass no. Ena maleta winter. Riu ne snow, riu kuhana Ruraya. Ni mahiga makiria. Ma barafu. Riu ungetua uguthii Ruraya, hatiboto guthii Ruraya. Ikaro kundu kuriku. Ikaro kundu idio kinangofu ni tuthiite Ruraya. Hiuka gatagati. Na Nyandarua ri. Thito kwa kwa baby top. Eni. Kugwe Ruraya. Ruraya hari ari oguru agicagia Ruraya. Gatheti huburia ha gatagati. Center page. Yes. Ma. Mwake aciothe. Mutigetigia ona karututu. Oima. Andu a Kenya gufuriza. Atira na kafuera tare ni sirafurizwo cigana. Tire kindu gitigarite cifurizitwo ciothe. Kwafurizwo cigana o muthenya. Nga bilioni igia ngana cigana. Mafurizite ciothe. Cup 14. Stroke 0. Oi, ndikoyo ndakwira. Thogodo times wathio atia. Mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi na twaikiria ni turenda gucokereria na mbeca baribari 280 urathie tu thiini wa M-Pesa pe bill number ugatwikirira 650999 uroringi 650999 ugekira ciringi 100 account name ni Kameme ni omothe niguo ndakwira twina ngiri ngenenge 260 o ndauga cigana ukuite 80 no njaga icio ri ndauga 80 no njaga thina ni riro no umane tukuruta hana iria tunetwo ni icio ati 80 gwiciria kamundu ka ngatheti ni kamundu ka ngatheti karakuhingica omothe mzima na ahingicwo ni kamundu ka ngatheti turaneana ngiri ngenenge 260 andu 15 o ithatu na andu 5 hiuka thimu-ini yaku hari M-Pesa lipa na M-Pesa business number wikire 650999 650999 account ni Kameme amount ciringi 100 na tukuhurira thimu tuge kana cia kinya Alex wa jamii arajira ndacokererwo ni gakemiko karia gakuriganirwo getagwo dinosa haya Rĩhĩndĩ rĩa kumũrata wa Kameme kayuka muingi kwĩgwatĩra Mwalimu Plus app thimu-inĩ yaku ũrathiĩ tu harĩa Google Play Store uka-download karabute-inĩ kana tablet oro hamwe na Apple Store yaku. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwana waku no ahote gwĩka kĩndũ gĩtagwo revision mũciĩ na tũraria ũhoro wa mwana wothe kuma grade 1 nginyagia standard 8 wecirie ũhoro wa curriculum njerũ mathomo mothe mairathi ciothe kuma grade 1 oro nginyagia standard 8 mariho kũringana na curriculum ĩrĩa njerũ. Download app ya Mwalimu Plus omothe wa mwana waku agiteithike na ngoretwo ngikwira na ngaguthingata na no nguthie na mbere guguthingata ati kwiyandikithia ni raithi muno tondu urarihio tu only 99 shillings oro muthenya kana tu shiringi 1,000 oro mweri. Jega PCA kuma kuria Kagemi Kigoco rauga thogono times omothe yaria matondo eke ngwire afurizete kufuriza yes ona Elibo bogwa Elibo rauga he iyo yafuliza nayo haya ngenya wagenya furnitures ni ukinyire rauga besha icio mothe okwirutaniria na ricirie mwena ucio no mwe twakuye ko urathi mudege keno tuigue riri mwena wa Mukoyo Murang'a mukuru Murang'a ucio
Uyo ku. Jaga wa jaga. Jaga ata wata. Genya wa genye. Genya wa genye. Ucio no wa mukuyu ndamumenya. Mukuyu muranga. Mukuyu muranga ndamuona hari gikuruka ogwo. Haha guoko kuorio. Ni. Gutire kundu itoi. Twacokereire tugukorwo tukionoria mbeca ici urathie tu thiini wa M-Pesa pay bill number ugikira 650999 uroringe 650999 account name ni Kameme shiringi tunaigana rimwe yake Mwalimu Plus app area yokete guteithia mwana waku riri mari mucie mahigete thukuru indo twitaga assignment revision ondre mwalimu kukihingurwo ni akenda kumenya assignment iri iraheanitwo ri hiana atia ni iri andu aingi makiugaga homework iyo yothe turenda gutigirira mwana waku ni akorwo ebere tondu mathomo mothe ma grade 1 nginyagia standard 8 na turari uhoro wa mathomo mothe ma mutaratara wa CBC na 844 riu Mwalimu Plus maundu maya mothe ni ukwamukira na urathie tu oka download thini wa Apple Store kana Google Play ya thimo yako Google Play Store ningi no download karafuta-ini kana tablet kuyandikithia ni hoki wa download kuyandikithia ni shiringi 99 peke yake no muthenya ni 99 bobo godakwira no ni shiringi tu ngiri imwe oro mweri wegwatire Mwalimu Plus app omuthi Thiena mbere kwaraniria na ithuĩ mũrata wa Kameme kayuka mũingĩ kũhetũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ 20014 hamwe na mũtambo wa Kameme FM official no nyone harĩa mũtambo-inĩ wakwa wa Mzima mũtambo-inĩ wa Facebook kana Kihenjo original mũtambo-inĩ wa Facebook ona kũrĩa YouTube nĩ Kihenjo original Twitter dioi Tuko higorera account neho ne jo no dioi ni ona wewe na chemical card nosa kau ni ndingikwire hana iri o hau wakiganirwo ino ndeto njega mũrata wa Kameme kayuka mũingĩ turari uhoro wa thabuni wa Ditrex ni thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils Ditrex ni thabuni wena dawa ni ũndũ wa gũkũgitĩra kumana na germs Ditrex uroneka duka-inĩ kana supermarket hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte ta niho hena ki Ditrex aloe vera uyu ni thabuni wena aloe vera ni mũgwa nugu ni ũndũ wa gũteithia ngothi yaku gũikara soft na ndigakure na ihenya tarukizangira we ugithamba na thabuni uyu utwire wena 82 ta thaa icio uguo miaka yaku Ditrex tukuga wena kindu 35 iyo ni Ditrex aloe vera gutinia miaka hena muthemba ungi wa Ditrex cool mint uyu ni thabuni ukoragwo na mint ĩrĩa tumaga mwiri hote kuhihia wega na ndũgatinde ũgĩthũa Ditrex pine drops uyu gatigirira ngothi yaku ndiraimba nayo Ditrex yellow ni muthemba mwega muno urakorwo na aromatic citronella oil ĩrĩa ĩingataga rwagi na ũguo ũkagitĩra family yaku kumana na rwagi rĩrĩa turauga rũrehaga malaria wikinye duka-inĩ kana supermarket hakuhĩ nawe wetie Ditrex medicated soap Laukia siku njema na tunukie maomba kila siku. Pata omba sote mahali pamoja. Piga star 444 hasi. Upate omba kama credo dabo soro bonus extra minutes na SMS pandosi. Safaricom for you. Ugima mwega wa mwili ukireherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Iron ni ya bata muno mĩĩrĩ-inĩ itu. Rĩrĩa wĩna iron ya kũigana, ũkoragwo wĩ mũcanjamũku hĩndĩ ciothe. Mwĩrĩ waku ni ũhotaga kũrũa na mĩrimũ na mwĩrĩ ũkahota gũthĩa irio ũrĩa kwagĩrĩire. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wareherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Ũkĩruga thũkũma ciaku, ongerera spinach na wĩkĩre Royco Cube 2 iria ni Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana, iron ni ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Njĩtagwo Margaret Njeri Gĩtegi kuma Marũrũi. Nĩkĩ kũrehete gũkũ thoko ya hau low? Thoko ĩno ya hau low tũkĩte kũgĩra nduthi tũragũrire na thogora wa thĩ na wa mwanya wa 2494. Nduthi ĩno ya hau low ũmĩbangĩire atĩa? Nduthi ĩno ya hau low tũbangĩte kũmĩtwara kĩwanja ĩtũthũkwamagĩire kanyamũ o mũthenya. Biacara yaku nĩ ĩrabatara mĩguthũkĩre. Hau low mena nduthi ya TVS HLX 150. Nduthi ĩno ũramĩgũra na thogora ũrĩa ũkwenda. Ũkahonokia 99% mbeca iria ũngĩatũmĩra.
nĩ ũhũthũ ta ABC. O rĩu thiĩ gwa paybill ĩkĩra 77892 account ĩkĩra bike ũrũmanĩrĩrie na bid yaku. Ha amount ĩkĩra ciringi 20. Nduthi ĩrĩheanagwo o mũthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid. Kameme kayuka muigi ceceni ya kimerera ugitwamukira o hari ori Nyahururu 99.4 FM. Mutambo kimenyithio ni Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sosi njagana ya mwanya muno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce umuthi. Zesta Sauce kuma True Foods. Njĩtagwo George Mwaura Gĩciri kuma Rũirũ, njũkĩte gũkũ kwa Haulo kũgĩra riko rĩakwa na fridge rĩrĩa ndĩrahotire kwĩgũrĩra na bei yakwa ya thĩ biũ na ya mwanya ya ciringi 65. Ndĩrarĩ na iriko ikũrũ na rĩu ndatwahota gũtwarĩra mũtumia wakwa riko rĩero. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti kũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ. Na rĩu no mĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra *550*4# wamũkĩre gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra *550*4# ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ-download app o yothe. Hũra *550*4# wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Kameme kayuka muige Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Dan Wainaina thutha wa ndagĩka citanyiheire 8 nĩ gũkorwo agĩtũmenyithia atĩ arutwo thukuru cia college na university marenda thirikari ĩmetĩkĩrie gwĩikarĩra igeranio rungu na mĩtaratara ya wĩgitio wa COVID-19 na kũrĩ na ũkunderu wa irio thoko-inĩ ngũrani kũrĩa gĩcũa-inĩ Mambatha. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka muigi ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No cagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Mwalimu Plus Up mutaratara wa gĩthomo wa CBC kana 844 rĩu haha nĩho mwago ũkĩrĩ tondũ mwana waku nĩ ekũhota ku revise eke assignment ciake rĩrĩa mũciĩ na tũraria ũhoro wa mwana wothe kuma grade 1 nginyagia standard 8 ategũtengerio eke revision ciake na akanyita wega ona we mũciari ũkahota kũrũmĩrĩra ũrĩa areka ona ũkĩrutaga mawĩra mangĩ. Rĩu hiũka harĩa thĩinĩ wa thimũ yaku Apple Store kana Google Play Store ona ningĩ no download kũhetũkĩra karabute-inĩ ona tablet kwĩyandĩkithia nĩ 99 bob oro mũthenya na ciringi 1,000 oro mweri. Download Mwalimu Plus ũmũthĩ ona wa ndĩrerwo rĩu he na gĩthomo kĩretwo e-tutoring system na ningĩ wamũkĩra mathomo maya kũhetũkĩra live streaming kũhetũkĩra Mwalimu Plus. Yes, twabe tuduru rĩrĩ. Twabe tuduru rĩrĩ. Eri. Ori okanyita. Head of the day. Head of the day. Twabe tuduru eri. Ori okanyita. Ũguo tũkuga tondũ rĩrĩ. Kiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtandatũ. Ori okanyita thimũ no ti kuo cio ngĩ nĩ atunywo. 260,000. Tumuigwe ori ngi tũcoka kuo tuigue yonge na twabe tuigue rĩngĩ Number
nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Sorry. Ketogerio yoge. Kuja. Kamira tuhore irio cio nawe uge Triza Jamba ngiri ciaku ngiri 260 cia thimu-ini yaku ya Triza Jamba. Asante sana, reke tugeranie riu nake uyu tuiguire Triza Jamba. Asante sana. Guthadru ngima tuone no gitu tugo fix mbeca niguo tunyitio na no tukunyita. Asante sana Gilbert Mushori, namba yako ya jitina 0724 ekarigia na 71 0724 ekarigia na 71 Gilbert Mushori. Asante sana. Haya, reka tuinambere kweria ndo tukugeria Mzima kamira uhurite wendetie ucokete thoko-ini hau twendie kindu kimwe kathome tuigwe rwimbo tunyite uyu urathie tu thiini wa M-Pesa paybill number ugatonegereria ciringi 100 tugubangio kwamuke thiini wa paybill number 650999 account name ni Kameme. Michael,
Ni mahagai wito ni aretũrathimaga afande John Keiro na niturehoka Ngai na tuguthie na mbere kumwihoka tondu ndacenjagia ati ona king'uki giki gia COVID-19 ikihutagia kundu na kundu undu uyu no gukinya muthia na Ngai kwenda gwake nitukumuthitha na ti kumwatha ati atuiguire tha atwehererie king'uki giki arathime migunda itu arathime nyumba citu ona maundu maitu John Wayne na ni akinyetie niguo tunegerere mohoro akeneanaga nitungiana ngiri 260 he mundu umwe he mundu umwe ndara turinge ndru to mbeca cie haha ndio kan tukota kumuhurira thimu Triza jaba mbeca iria wikirirwo ni nini eheria mbeca thimu-ini yaku niguo tuhote gwikira mbeca ici ingi na kioria wehotanira mbeca ici etagwo Lemi Mwaniki 0724 na wekarigia na 59 Lemi Mwaniki ngiri ciaku 260 na ituracoka na mbeca urathie na mbere gutuma ciringi 100 kuri M-Pesa paybill number 650999 account name ni Kameme riu cihadite wega thaa 5 ikahitukia ndagika 1 na sekondi 37 Mathaa ukimenyithio ni the number 1 driving school in Kenya. Thukuru urio ungithomithio utereva wa maana utekuhatarisha maisha yako. Petans Driving School, shule ya Wakenya. Uka Petans Driving School and Computer College. Wajare umari na karibu Petans special offer ya 25% ya road safety promotion. Kuria mo Kenya wothe werire iria guthomera kothi ya utereva araheo unique soft skills cia vehicle maintenance, first aid training na thogora mufashirire wega. Tusherere Santon, Mweki, Kariobangi, Tasia, Kitengera, Adhiriva na Koge Kwingi. Nige nowe andikithie kugerera *483*4# urumirere makinya. No andike kiugo karibu Petans. Utume kuri 40855. Kano hule thimu 0721-328383 kana 0705-050504. Kuma mushie munene wa Kenya Nairobi ne mohoro ma Kameme kayoka muigi okireherwo ni Cooperative Bank. Oxygen cylinders that are out there in people's homes, that are in hospitals and other institutions. These cylinders are required back to the industry immediately. Uhuru na Raila Amolo Odinga wako pamoja chada na pete na wako hapo kwa sababu ya Kenya. Mundu ungiaga kwira nyamwino wa theco kinya we gwaku ugiko wira mutumia ati niramba kuguithia ngeji thiku cigana ona. Niguo tureragwo. Oma weigiririku no shaba. Arutwo a thukuru cia college na university marenda thirikari metekerie guikarira igeranio rungu rwa mitaratara ya wegitio wa COVID-19 kuri no kunderwa irio thoko-ini ngurani Mombasa. Ketie kwihanda munyuge maya ni mohoro mathaa 5 na ni cia rucine njitagwo Dan Wainaina. Mutongoria wa bururi wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ni endekithitie minister wa kigena bururi-ini ucio niwe Philip Mpango ayukie giturwa kia munini wake. Philip Mpango riu no muhaka ahitukio ni bunge ya bururi wa Tanzania na ari giikaro-ini kiu kwa ihinda riri. Tunyitanire nake. Wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee kabisa kwa kutupatia uhai na kutuwezesha kukutana hapa ili kuendelea na shughuli zetu za kikatiba. Lakini la pili
napenda kumshukuru sana Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kupendekeza jina langu na kuridhiwa na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ili ucio nĩ Philip Mpango uria wendekithĩtio nĩ President Samia Suluhu Hassan uria nĩ wa Tanzania nĩguo yũkie gĩturwa kia Vice President kana munini wa mutongoria wa bũrũri wa Tanzania na akĩrĩ gĩikaro-inĩ kĩa bunge ya bũrũri ũcio. Tũgĩtigana na icio, thutha wa thirikari kũhinga thukuru cia college na university, rĩu arutwo a mathukuru macio magĩtanywo gũikarĩrwo nĩ maratanya arĩa maratanyaga gũikarĩra igeranio ciao morĩtie thirikari kũmetĩkĩria gũikarĩra igeranio icio rungu rwa mĩtaratara mĩrũmu ya kũrigĩrĩria ũgwatania wa mũrimũ wa COVID-19. Marĩtie na mwandĩki witũ wa mohoro Wanjiko. James Canjamuka ni umwe wa arutwo aya uria wari kigeranio giake kia mwisho mwaka muthiru indi gutihotetekire kumana na murimu wa COVID-19 uria wacungiririe kuhingwo kwa mathukuru. Ni ndi mwaka wa mwisho ndireka kothi ya diploma in quantity surveying. Uhoro wa gutinda magituingira cukuru, it's better watuambie stand yao juu enyewe hai make sense. Hatiri urio ngejira ati diploma ya miaka 3 kuona miaka 5. Nilikuwa nifanya exam. Sasa hii tena imepushiwa tuko 2021. Na tena tuende hivyo tusikia tena imepushiwa 2022. Hauta graduate ndio utakuwa tu unakaa tu mahali pamoja. Mbere ya mawatho meru ma COVID-19 kwanirirwo kiumia githiru ni mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, Nyarari na mwihoko ni gwika kigeranio giake kia mwisho mweri-ini wa 7 mwaka-ini uyu. Indi mwihoko wake ni uthararite kumana na kuhingwo kwa mathukuru oro ringi. Turarĩtwo kigeranio last year November na because of COVID-19 tutineka, ilibidi exam imepushiwa mpaka day July. Sasa tena ndio wamefunga tena, hatujui mpaka lini. Wikara mucie kahita kau gothe ona mũndũ ndagĩkorwo riganĩirwo kĩrĩa athomire. Rĩu rĩtananĩrĩkĩtio kũrĩ thirikari kũhetũkĩra president gwĩtĩkĩria arutwo aya arĩa maraikaragĩra kĩgeranio kĩao mwaka-inĩ ũyũ gũikarĩra igeranio ciao rungu rwa mawatho ma COVID-19. Mwenye tulikuwa tunafanya neki mwaka kwanza tufanye juu tumekaa shule mpaka sasa inabo na siati ni Negatho Wanjiko kuhingwo gwa kaunti ithano nĩ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũrigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19 nĩ gũcũngĩrĩirie wagi wa irio mwena wa gĩcũa-inĩ. Mwandĩki wa mohoro mwena ũcio Ndegwa Gatho Kinaĩ ũrĩa wongererekete na gĩkĩro kĩnene. Mũthĩ wa ira mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe nĩ ũrahithũkirio ũcunjurĩte cuma-inĩ cia hama taũni-inĩ ya Keno. Aikari magĩkwo atĩ mwĩrĩ ũcio ũratiganĩirio hau nĩ andũ matakũrĩkanĩte thutha wa kũmũraga. George Kimani. Maragwa mukire-inĩ wa barabara ya kuma Keno guthie Makuyu haria barabara ino yambitie kwararamio handu hathondekagwo hama na ucunjurite cuma-inĩ ĩrĩa hama ĩcuragio. Mundu aroneka tari kurehwo arehetwo tondu ko ni kwĩitare ona iratu icio ndangĩrĩ nginya ũhoro wa ũraihu nĩ mũraihu mũno gũkĩra harĩa eitĩire. Korwo nĩ warũgame rĩ aroneka mũraihu tangĩhutia harĩa tiri mũndũ ũrĩa ũroiga nĩ aramũmenya. No ndĩmerie ongo nĩ mũndũ thĩna nĩ akĩigue naguo agakĩgeria kwĩyaragia. Mwĩrĩ ũcio ũngĩ ũrĩa onaguo nĩ ta wa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 35 ukorirwo handu hoĩkaine ta Rũriĩ mwena wa Gĩtũra Kandara na ũraihu mũnini kuma harĩa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kĩhakanĩte na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na ekũragĩtwo na kĩrĩa gĩkuonanagia ta gũthecangwo na mĩcumarĩ ĩrĩa yuma rũbaũ-inĩ rwa buremu ya nyũmba na ĩrĩa yuma hakuhĩ na harĩa mwĩrĩ wake uma, ũndũ ũtagũkũrĩkanĩte atĩ koya hihi kana nĩ kũragwo aroragirwo nĩguo atunywo nduthi yake. Kũringana nginya ũrĩa mĩhumbĩre yake ĩhana nĩ tũrona karĩ mũndũ wa bikibiki agĩkorwo oragĩtwo agoka gũteo handũ haho. Hatujamfahamu sana juu hata kwa uso yake amendunga kwa kisu, tujui ni nani. Kuma kĩndũ thaa 9:30 twaigua mbu twĩ nyũmba ũkoretwo ũndũ ndeigua ĩkugagwo tarĩ andũ atatũ kana tirita rĩa mbere nĩ tũiguangĩte ũkaiguaga thaa cia kabiũ nĩ ithirire no ũkaigua kwĩna nakuu ũkaigua nginya kwĩna nduthi cirathiĩ ũtukũ tondũ nĩ either ngari kana nduthi tondũ nĩ ita indo igĩrĩ ikũrire kĩndũ kĩmwe gĩa kũra mbere gũcoka rĩu gwagĩkũra kĩndũ gĩa kerĩ kwanza yuma thaa 9:36 ũguo nĩ thaa 10 ĩtigaire. Ekũragĩrwo gĩthaka-inĩ gĩkũrĩkanĩte kana kĩũĩkaine ta wifi kũrĩa mũingĩ ugĩte atĩ nĩ gũtabanagio ciĩko njũru. Kĩharo gĩkĩ mũndũ yakorwo oragĩirwo
uguo ri ni ndanahituka riu ngioka ngihituka ni ngoraga wakora guku kwi Germany na ke maikarite hau ange mena nduthi ukatutundu twanake najulikana haka ka sehemu kote kanafanywa hiyo kazi ya ufutaji ya bag na rĩu maabitha kuma ceceni njerũ ya borithi ya Keno rĩu nĩ moretio atĩ matuĩkage a kũhe mũingĩ wa mwena ũcio ũgitĩri. Community policing ukukeno tondu ndionete thigari cie nyingi na nĩ tũrenda kũria borithi mathaa motuko please nĩ mokae na haha rũri makaheaga andũ ũgitĩri tondũ na gũkũ nĩ gwatiganĩirio mũno. Kameme FM ndĩ gũkũ Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Cooperative Bank. Rĩu kwĩna ndeto njega Eastern kuma Cooperative Bank kũrĩ arĩa matũmagĩrwo mbeca kuma USA, Dubai, Qatar, Germany kana mabũrũri mangĩ o mothe, cia bithi, mahũthĩro ma mũciĩ, cia thibitarĩ kana mahũthĩro mangĩ o mothe. Njĩra njega ya gũciamũkĩra nĩ kũhĩtũkĩra Cooperative Bank. No ũtũmĩrwo mbeca cingĩra akaunti-inĩ yaku ya Cooperative Bank kana ũthiĩ ũrutĩre rũhonge-inĩ ruothe rwa Cooperative Bank harĩa hena Western Union, MoneyGram, Transfast, World Remit na motungata mangĩ maingĩ. Ona korwo ndũrĩ akaunti ya Cooperative Bank no wamũkĩre mbeca kuma mũrĩmo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Kameme Canjamuka Ndĩreke njĩgere ũrĩa ndĩrekĩra wega nyihie nguo. Na andũ kwenda gũthondeka. Ũrenda thondeke ha? Muthoni wa Kirumba aka Baby Top Thondeka rĩ. na mũthee Kihenjo aka Kizanga. Ewe. Canjamuka Gĩthiĩ gũkĩnyita kũgũrũ nguo rĩ. Jumatatu nginya gatano gũkũ gwake Kameme kayo ka mũingĩ. Ugima mwega wa mwĩrĩ ukireherwo nĩ Royco Iron Fortified Cubes. Rĩrĩa mwĩrĩ waku ũtarĩ na iron ya kũigana, ndwara ciaku nĩ ciumagaraga na kunĩka o ũguo. Iron ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa irio ta spinach nĩ ĩteithagia ngothi yaku gũthakara na kũhenia. Wenda ngothi yaku yagĩre, rĩa irio ciĩna iron. Ugima mwega wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Royco Iron Fortified Cubes. Ukiruga thũkũma ciaku ongerera spinach na wĩkĩre Royco Cube 2 iria nĩ Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana, iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Kimani nĩ ũmakagia. Yani ici nĩ nyanya ũhandĩte mũgũnda wĩigana thani. Na ndĩrona pick up ĩgĩcomoka gũkũ na makirĩti. Mũndũ wĩ mũgi. Na hĩndĩ ĩyo atĩ wĩ wa form 4. Ĩkorwo nĩ wathire university. Niĩ ndaneneha ngenda kũhana tawe. Nawe ũngĩkĩhana tani. Atĩa, tiga kũnichocha. Nichocha. Aje ciothe ciĩ mtandao-inĩ. Thikũ ici Safaricom marakũhe offer ya o mũthenya ya 500 MB cia free. Wona wagũra bundles gĩthimi gĩaku. Kuma hau wambie kũmenya nĩ kũrĩ ũrĩmi wĩtagwo vertical farming. Na to nginya ũkorwo na mũgũnda mũnene nĩguo ũgethere mũno. Atĩa maraiyo. Onawe na umenye maũndũ maya mothe. Browse bila was na MBs 500 cia free o mũthenya thĩinĩ wa Kenya's best network. Hora *544*0# ugure bundles cia mũigana waku nĩgetha ũheo offer. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ ũruguka itu. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ũkoretwo ũkĩgũra indo na kopia? Ũragũrĩte kĩnjoroge Zakaria? Nĩ njĩrĩga kũgũra home theater. Njĩrĩga kũgũra cukari. Maguta ma kũruga. Na cuba ihowe ya maĩ. Na ũkĩheo discount? Hena discount iretwo 5. Yoo. Ũguo nĩ ũkeneire ũtungata wa kopia? Mũno kwanja. Gĩthiĩ na mbere gwĩka shopping na kopia? No thiĩ na mbere na gũkenera discounts cia kopia. Mwikinye harĩ agent wa kopia muri 5 mwitie order yanyu ya indo ihanaine kuma flyer-inĩ ya 255 nĩguo mũheo discount ya 5%. Ningĩ no wĩtie order yaku kũhĩtũkĩra *874# kana kopia.co.ke. Nunua kutoka kopia na watafikisha mashinani. Gũthondeka bũrũri wĩihũire mamillionaires nĩkĩo gĩkoretwo kĩrĩ kĩroto kĩa Loto. Nginyagia rĩu Loto ĩthondekete millionaires 423 gũthiĩ na igũrũ. Eastern Loto marenda onawe ũtuĩke millionaire. Chanuka ushinde this Easter. Thaka Loto umuthi na
wahota kwihotanira milioni imwe thiini wa Easter jackpot wiki ino. Ningi wathaka loto no wihotanire nginyagia ciringi milioni 25 umuthi. Ni uhuthu, hanania namba 6 uhurirwo maita na ciringi 25 kiria ukuigereire. Chanuka, cheza loto, tuma gatagati ka ciringi 50 na 1,000 kuri paybill 77700. Account name wikire Kameme. Ningi no uthake online kugerera mylotokenya.co.ke. Changamka, cheza loto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Cooperative Bank nera kumenyithia ati Co-op Visa Card kadi iria tumagara hingo ciothe kuruta mbeca ATM-ini cia Cooperative ATM no mitumire kuri haindo na mathaa ukimenyithio ni Petans Kenya shule ya Wakenya. Oyo ne thukuru uria urathomithia utereva wa gikiro kia iguru makihuthira ngari cia kifahari ta Prado, RAV4, double cabin, X-Trail na ingĩ nyingĩ o hamwe na roli na bathi cia kisasa. Gũkũ bundithagio utereva ni instructors professional aria ni NTSA accredited na wahituka ugatuika a competent digital driver wina smart card driving license kuma NTSA. Ni uraheo karibu Petans special offer ya 25%. Washira hogini cia Petans ta Kiambu Petans Plaza, Kawagware, Kitengera, Mlolongo na kuge koigi. Nige no weyandikithie kugerera thimu yaku na njira ya kuhinya *483*4# urumirire makinya. No wandike kiugo karibu Petans utume kuri 40855 kana uhure namba ya thimu 0721 328383. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. Ukireherwo ni Cooperative Bank. Oxygen cylinders that are out there in people's homes, that are in hospitals and other institutions. These cylinders are required back to the industry immediately. Uhuru na Raila Amolo Odinga wako pamoja chada na pete na wako hapo kwa sababu ya Kenya. Mundu ngagakwira nyamwino wa theso kinya we gwaku ugiko wira mutumia ati niramba kuguithia ngeji thiku cigana ona. Niguo mureragwo. Niguo tureragwo. Oma weigiririku no shaba. Bunge ya gĩbũrũri na bunge ya Senate gũtanywo kũrũgamia cikaro mothe andũ arĩa makiretie mĩaka 58 kwambĩrĩria kwamũkĩra njanjo ya wĩgitio wa homa ya corona. Kitie kwehanda munyuge maya ni mohoro mathaa 3 cia rũcinĩ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place Njĩtagwo Dan Wainaina. Cikaro cia bunge ya gĩbũrũri na bunge ya Senate ikũrũgamio mothe ũyũ arĩ ũmwe wa mĩerekera ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ mũtongoria wa bũrũri ya wĩgitio wa mũrimũ wa homa ya COVID-19. Gĩikaro kĩao mothe nĩ gĩa kwarĩrĩria mĩtaratara ya mwanya ya gũcenjia mĩtaratara ya cikaro cia bunge. Kũrũgamio kwa bunge
icio nĩ kũrĩ mũtaratara ũrĩa ũtongoragio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ cierĩ. President Kenyatta niwe ũrarũgamirie cikaro na ciũngano ciothe cia mbunge, nao ambunge magĩkora na ihinda ikunderu rĩa kwarĩrĩria mũtaratara wa gũcenjia katiba kũhĩtũkĩra BBI. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe nĩ atanyĩtwo gũtarĩria na gũithĩrania itũmi cia wongerereku wa homa ya COVID-19 oro hamwe na mĩtaratara ya wĩgitio kũrĩ mbunge ya gĩbũrũri ũmũthĩ. Mutahi wa Kagwe ekũhũngwo kamahũri nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ambunge makĩenda gũtaũkwo itũmi cia kuongerereka kwa mũrimũ wa COVID-19, meharĩrĩria ma thirikari oro hamwe na macũngĩrĩrio ma mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo ya wĩgitio. Kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege ningĩ nĩ tanyĩtwo gũtaũkwo itũmi cia njanjo makĩria ya ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ na iria nĩ AstraZeneca oro hamwe na Sputnik 5. Sabina Wanjiru Wachege ekwaragia tabarĩra-inĩ ya Arahuka. No thirikari ĩkĩrora maũndũ macio ma njanjo njĩre andũ aingĩ arĩa mena priority to priority. Njanjo irũkĩte cirarĩ milioni 1 na kanyamuka nini igũrũ. Tũratanya ciota gũka hihi njanjo ingĩ milioni 2. No ingĩhoya we wamba kũheo priority, and especially arĩa marĩ arigiti aitũ, arĩa borithi, arĩa marĩ arimũ, gwikinya mweri ũyũ ona rĩu nĩ tũgĩkinya mũndũ ũcio magĩrĩirwo gũkorwo mathecetwo nĩguo tũmenye tũkavĩte arimũ othe, tũkavĩte marigitari, tũkavĩte borithi. Rĩu nĩguo tũhe andũ acio gĩkanya, tondũ ongorwo ndũkwenda njanjo wahota kuma mũndũ gĩkanya igĩtwo na njanjo ĩgũikara mĩeri ĩna ĩthũke. Koguo he bata na wakenya no nĩ nyonete gũtarĩ na strictness nene mũno atĩ ũngima ũthiĩ thibitarĩ ya Murang'a ũthiĩte ndĩrona mũndũ ũcokithĩtio. Macio magĩthiaga na mbere, andũ arĩa makĩrĩtie mĩaka 58 nĩ mambĩrĩirie kwamũkĩra njanjo ya kũrigĩrĩria homa ya COVID-19. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu Rose Mwangi nĩ araithĩrania ici. Andũ acio arĩa makĩrĩtie mĩaka 58 mareyumĩririe kwa ũingĩ thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 nĩguo kwamũkĩra njanjo ĩyo kũrĩa maugĩte marĩ na mwĩhoko nayo. Ndĩratigagĩra gũthecwo na ndaroĩ niĩ kana nĩ ndĩrenda gũka gũthecwo na akoiga atĩ ũngĩũka gũthecwo wĩ kanyamũ kau ka COVID nĩ karagũkaribia na kana wĩna thĩna ũngĩ wa mwĩrĩ, ndawa ĩyo yathiĩ mwĩrĩ no gũkua. Ndĩrakĩmenya we ndũĩ nĩ ndĩramĩũkĩrĩra rũciũ ngathecwo nĩkĩo ndĩgĩũkire. Matanya makwa rĩ nĩ njikare ndĩ na health thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa, nona tondũ rĩu no akĩigua nĩ rĩu kũringana na ũrĩa kũragĩtuĩka athuri ta ithuĩ nĩo maragĩkinyĩrĩrio nĩ mũrimũ ũyũ, nĩkĩo kĩratũma yani ngoro ngĩkinyia kũruta gũkũ. Ingĩra mũndũ wothe wĩna wagagu wa gwĩtigĩra cindano ĩno oke athecwo, tondũ niĩ nĩ ndathecwo na ndirĩ ũndũ ndĩraigua mũru. Mũndũ ndagĩrĩire arũmĩrĩre mũndũ ũrĩa arauga, wagĩrĩire we ũrũmĩrĩre njĩra yaku, tondũ mũrimũ ũyũ wona wa kũnyita ũkũnyita we na ũnyiti ũrĩa ũngĩ. Rĩu koguo we wĩtuĩre kauri arĩ we, ndũgetĩkanie na andũ ũrĩa marauga. Aca we uga maũndũ maku we mwenyewe. Ndarĩkia gũthecwo koguo ingĩra mũndũ wothe wĩria mangu propaganda icio tũraigua na kũu cia njanjo tũtigane nacio, tondũ niĩ already ndĩ mũthece na nĩ ndaigua mwĩrĩ wakwa wacanjamũka na nĩ njega na ndĩrĩ na any interference na mwĩrĩ wa mũndũ. Koguo no ndĩmũrie mũtige propaganda cia na kũu nja, mũke inyuĩ wenyewe mũthecwo ta niĩ ũguo ndathecwo na nĩ mũkwĩra nĩma njanjo ndĩna any side effect nĩ njega biũ. Kameme kau ka mũingĩ Thika, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Igongona rĩa mathiko ma Mama Sarah Obama ũrĩa nĩ cũwe wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa Amerika Barack Obama rĩtanyĩtwo gũtabanio mothe gĩcagi-inĩ gĩa Kogelo kaunti-inĩ ya Siaya. Mwaria wa andũ a mũciĩ ũcio Sheikh Musa Ismail arauga atĩ igongona rĩu nĩ rĩkũrũmĩrĩra mĩtaratara ya ndini ya Gĩithĩramu, akĩũria mũingĩ kũnyitanĩra na andũ a mũciĩ ũcio kũhĩtũkĩra mahoya. Hitaji afanyiwe mambo ambaye yanatakikana afanyiwe Kiislamu, wala asiwekwe muda zaidi ambaye inapita sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo chenye tunaomba masheria ya Kiislamu isiharibiwe, ikiharibiwa itakuwa ni makosa sana. Aweze kuzikwa, ikichelewa ni kesho.
Ahitaitaniri atandatu ni mahitukitio kamite ya ithurano na mihaka IBC ukahitaitanira ithurano nini cia MCA wadine ya Rorie Olkalau county-ine ya Nyandarua ni mihango igutiriho omothe muhitaitaniri wa muthia akiregererwa kuhitukio omothe. Jimmy wa Muthoni niwe mwandiki witu wa mohoro Olkalau county-ine ya Nyandarua. Andu atandatu nio marahatukirio muthenya wa ira ni kamite ya ithurano na mihaka IBC kuhitahitanira giturwa kia MCA wa Rorie na muthenya wa umuthe. Mundu wa mugwanja akorwo agicokia maratathi make thiini wa mehariria maithurano iria gatabanio mweri wa gatano kuria gatagati ka andu aria marahatukirio ni Peter Thĩnji wa Kĩriga uria urugamite na kiama kia Jubilee na Muraya Gĩthaiga uria urugamite na kiama kia UDA. Na sasa ninajua tutatembea pamoja mpaka tuingie bunge, na nataka kuhakikishia ya kwamba pasikuje mtu yeyote hapa akuje kutudanganya, akuje kwanza kutuambia sijui pesa za Rorie ziko na chama fulani ama chama fulani. Pesa za Rorie ziko katika bunge ya Nyandarua. Tunashukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha tukapata hii certificate na tuko imara sasa. Tuko pamoja na IBC wameshatuclear. Guku ni kaunti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni. Na muthia thirikari ya kaunti ya Machakos ni eheretie magoti rohonge-ine ngurani muoroto ari guteithĩrĩria muingi gwetiria ihinda rĩrĩ mihango ya kumana kuingira thiini wa kaunti ithano imwe yaciarĩ Machakos enyitithĩtio thinga ni thirikari itanya ari kurigereria gutamba kwa murimo wa COVID-19. Akiaria na ceceni ya Kameme TV Roshine Roro, governor wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua arauga magoti ma migoda onjoria nini oro hamwe na magoti megemainie na ruhonge rwa githomo ni makunderetio na gicunjĩ kia 50% kaunti ya Machakos, Nairobi, Kiambu, Kajiado na Naikuru ihingĩtwo ni thirikari kurumirira wongerereku wa murimo wa COVID-19. Nikaita watu wangu, nikaangalia hizi kodi tunalipisha ni gani tunaweza ondoa kwa wakati huu ndio mwananchi aweze kunufaika. Na ndio hapo ukasikia jana nikatangaza nikasema ya kwamba kwanza for example interest rate na penalties za watu wajelipa land rates tutoe, ndio ukuje ulipe land rate bila hizo penalty. Nikasema watu wa mama mboga wanauza mboga soko zetu zote za Machakos haulipi hata ndururu, hiyo kodi tukatoa. Boda boda uzunguke, hiyo kodi tukatoa. Maruti tuktuk, hiyo kodi tukaotoa kwa muda. Hata shule, unakuta shule zetu zimefungwa, private schools zimefungwa na hizo zinawaandika watu, hizo pia tukawaondelea. Unaona, tukaweka 50%. Uri thiini ria irikuo ya mohoro thaa 3:11 njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayoka muingi wareherwo ni Cooperative Bank. Riu kwina ndeto njega Eastern kuma Cooperative Bank kuri aria matumagirwo mbeca kuma USA, Dubai, Qatar, Germany kana mabũrũri mangĩ o mothe. Cia bithi, mahũthĩro ma mũciĩ, cia thibitarĩ kana mahũthĩro mangĩ o mothe. Njĩra njega ya gũciamũkĩra nĩ kũhĩtũkĩra Cooperative Bank. No ũtũmĩrwo mbeca cingĩra akaunti-inĩ yaku ya Cooperative Bank kana ũthiĩ ũrutĩre rũhonge-inĩ ruothe rwa Cooperative Bank harĩa hena Western Union, MoneyGram, Transfast, World Remit na motungata mangĩ maingĩ. Ona korwo ndũrĩ akaunti ya Cooperative Bank no wamũkĩre mbeca kuma mũrĩmo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Mwigariko wa Kameme kayoka muingi iharo-ini ukireherwo ni EPL Maskani. Namaste, amukira Action Live. Jabadito ya karega gatagate ya kirafu kia Bandari Abdalla Mapengo Hassan riwa kunekete bawigire otugataine wake timu ine ya bururi ya mufira wa magoro one thutha wa kuhahora ime na gucunithia kirato bao muthe waira hotanine wa Harambee Stars wabawigire kwa emwe makihomithia anyiti ogeni Togo the Sparrowhawks kiaro-ine gia Stade de Keja ibitono ine cia kwegatira tigiti wa Africa Cup of Nations. Mugabika fasha wa bao Masudi Juma na kiara kunika bao ya kere ndagika-ine ya 65 na guteithĩrĩria Harambee Stars kwihoga gukururia muregeti gikundi-ine kia G. Kuriona thegia gukorote Harambee Stars ere jawahi bitano ici marikia gikundi-ine giki pointi mugwanja modo-ine ikinya-ine ria gatatu. Togo ikirikia muri-ine wa itimu na pointi igiri. Hotani wa Misri ikihomithia Comoros na bao inya gwa gifugo ugacungereria matongoria gikundi giki kia G na une kugate timu
cigire Misri na Comoros nicio cigotungata kuma gikundi-ini giki hibitano-ini cia Africa Cup of Nations mwaka turorete bururi-ini wa Cameroon. Ihinda-ini riu athaki njata a Harambee Stars Michael Olunga, muthaki wa Kareka urangiri Joash Onyango, jabadito ya Kareka gatagati Lawrence Joma na murangiri wa Migenda Bia ariwe kipa Ian Otieno no mararigitwo murimo wa COVID-19 uria uracungiriirie matigatungate habatono ya muthenya wa ira. Tuwatakia nafu jamaa kivombe cha tifuka ashtalavista tentamente mzima muthoni wa wainaina waiguane wainaina tiko inaina ke mathako kameme kayuka igi tutioyaga mathako na ithako wareherwo ni EPL Maskani Media Max turakurehera EPL Maskani ara turakurehera bitika ciothe cia ligi ya Ngeretha o muthenya wa Jumamothi thiini wa TV wendete ya K24 TV kana wirore thiini wa live.k24tv.co.ke. EPL ni sisi na sisi ni EPL. Under duress again, didn't get there this time and he's punished. Rauke siku njema na tunuke maomba sikira siku piga star 444 sipata over sote maisha moja. Safaricom for you. Ai, Mondosi, nasi ni wewe uliniuzia ile sabuni ya Dentrex ama ni brother yako? Dentrex, nilikwambia inaitwa Dentrex. Hiyo Dentrex. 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 Bei? Nafuu kama kawaida. Nipatie 4. Na hizo zingine? Hii inaitwa Dentrex Cool Mint. Iko na kamint kufanya ngozi isikie that fresh cool feel, you know. Weka 2. Hii inaitwa Dentrex Fine Drops. Ina uwezo ya kuzuia harufu kama jasho, sinalo. Hiyo ni muhimu. Kama bei ni same, weka 2. Alafu kuna hii inaitwa Dentrex Yellow, imechanganyishwa na citronella oil. Ile ya kufukuza mbu. Kwanza hii, weka 3. Unanunua kitu nyingine? Dentrex tu inanitosa. Dentrex. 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 Dentrex, ulinzi wa bei nafuu kwa familia. Bidhaa bora kutoka Pwani Oil Products Limited. Dentrex. Ni withabite moko na maĩ na thabuni? Ni ndithabite. Ni uraiga social distance muigi-ini? Muno makiria. Kuria Nyarari irio cihoire iron? Hau, hihi wina uma? Ni uhuthu kumenya ukiruga thukuma ciaku ongerera spinach na wikire Royco Cube 2 iria ni Royco Iron Fortified, irio igie cama na ikuhe hinya wa kwigitira mirimu. Ikara wina hinya na wigitire. Ririkana iron ni mwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itu kuruta wĩra uria kwagĩrĩire. Murimi wa waru no yati kure tuthukia tuingi muno teri-ini turetugiragiria waru ciaku ikure wega. Tuthukia tutu twitagwo nematodes na igita root knot nematodes na potato cyst nematodes. Ni tuthukia tondu no ciguthukiria gicunjĩ kia 60 kia magetha maku. Bei ya East Africa ina gikeno kumurehera Velam Prime ira yuragaga potato cyst na root knot nematodes na kuongerera magetha ma waru ciaku. Ukihũthĩra bobo ya mugongo kuhuhĩrĩria Velam Prime ikira miririte nyanya harĩ lita 20 uhuhĩrĩrie thutha kwarira mbego mitaro-ini na gwikira fertilizer utanathika. Ni undu wa mumirira mega uhireria Velam Prime riria tiri wina ugunyu tondu maĩ mateithagia ndawa gukinyira mĩri wega. He waru ciaku kiambĩrĩria kiega cigitire kunyitwo ni nematodes na Velam Prime. Kwa life kuna time una like vitu zikienda mbio mbio kwa sababu hiyo time vitu ziko clear sana. Utaki any form of disturbance, una enjoy tu hiyo moment ikienda kuenda. Kwa life also kuna time una like vitu zikiwa more smooth, ki nice and slow. Uweze kuenjoy every moment bila worry yoyote. Unacheki data yako ma time inacheza kaa life. Kuna time una slow speeds ndio stretch moment ujinice vipoa, na kuna ma time una increase speeds za data yako ndio mambo yako iwe chap chap. Kuslow na kuincrease speeds ndio njia ku make bundles ku last longer. Browse kama boss juu mambo ya internet waende kusema jichanue and take control. Dial *544#, select 8 for bundle management, then select 1 for data save. Safaricom, simple, transparent, honest. Haya, karibu tena mitambo ine ya Kameme FM.
Getoka tonyo wabogo man. Ina ligeto muthe kigewa watori uko wanyu guko sete na niede sete. Tugethie na mbere na miario na maitwa account tuguthie buru gutondo ndu ndiramenya mucemanio ni afatie gukorwo agithie mucemanio wa committee na ulirikane Safaricom na makunegereria 500 MBs nigetha we uhote kuingira mitambo-ine ya kiriu online maundu ma wonjoria maundu ma ukinyaneria tihoro wa micemanio ya kugutwikaga ati ndigwikika tondu bundles ciaku ni iregekire nigetha o unlock ici 500 MBs urahinya *544# *544# na thegio rori ngire gukona ithwi na thegio ratwandikira SMS gwiciria nyingi tuko tugi cirora baadaye na mheshimiwa tutanatithia tuma referendum na waiga tuma ha MCA na waiga ona matiahetũkire nĩ ũndũ wa kũheo ciringi milioni 2 no he mũndũ ndona njũria ũhoro wa timing oiga the timing is suspect tondu agĩkorwo nĩmerĩirwo mbeca all that long na nĩ marĩ maheo kĩhinda-inĩ kĩu gĩothe no moka kwamũkĩra mbeca ici just when Odo wothe thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ ũrĩ coincidence kana nĩ ũrĩ kaũndũ kangĩtuĩka suspicious ona ũngĩrora na mũtumia aku rĩrĩa agĩire mwana no uge timing yarĩ suspect nĩ endaga mũhikie kana kaũndũ ta kau ũguo na nĩ gũkoragwo na andũ aingĩ mũno magĩkwĩra ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa BBI andũ meũria atĩrĩrĩ nĩ njega kana ti njega nĩ mawega marĩkũ nĩ ũritũhaga ona he mũndũ wainire Ngai no anjĩre ndĩratiri igũrũ mwathani wakwa nĩ thima mawega na mauru makwa ndagũthaitha ũreke kĩ mawega maingĩhe mwena waku ũritũhe wa caitani ũhũthĩ ona BBI tũnguga mwena wa mwathani ũritũhe wa caitani ũhũthĩ tondũ tũngĩenda gũcarĩrĩria kereremithia kana keremithĩrĩria ona korwo matiaheirwo no tũngiugire MCA kaũndũ kangĩ ona tuge world development no tito nĩ hao ngwenda kuhe an example ya kĩndũ gĩtagwo CDF nĩ koretwo gĩteithia andũ mũno macinani mũno makĩria na hĩndĩ ĩrĩa gũkire hĩndĩ ya constitution njerũ-rĩ CDF ndiarĩ thĩinĩ wa constitution na andũ maigana ona nĩ mathire magoti-inĩ kuga mbeca ciothe ciagĩrĩirwo gũkorwo cikinengĩrwo governor MPs mathondeke mawatho bunge hatirĩ wĩra ũngĩ magĩrĩirwo gũkorwo nao ũkĩmenyaga MP nĩwe representative wa njiko kwa mũingĩ thĩinĩ wa bunge kuona keki ya bũrũri kĩgani ona no igũthiĩ thĩinĩ wa county-rĩ nĩ wega akamenyaga nao andũ ake mahana atĩa na maikaire atĩa na hĩndĩ ĩrĩa BBI ĩrokire nĩ yasuggestire ati CDF rĩu wĩkĩrwo thĩinĩ wa constitution nĩguo hatikanagĩa na andũ acio mateng'eraga igoti-inĩ gũthiĩ kuga CDF ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ho na ona ĩkamba kũrũgamio gwa kahinda na ũndũ ũcio hindi andũ magĩkuga CDF ĩrekĩrwo nĩ tondũ wake no nĩ tondũ wa kũguna andũ na njoke njũrie andũ aitũ arĩa mekũigua rũthiomi rũrũ rwakwa atĩrĩrĩ ĩkai harĩa tũgire ngwacĩ mũiko ugaga ngwacĩ ya mwana wene nĩwe horagia mwaki no ti ngwacĩ ya mwana wake twakua mũrigo mũnene kuma hĩndĩ ya rigare mambĩrĩirie ũhoro wa kũgayana constituencies twakua mũrigo mũnene wa constituency imwe cina andũ anini 20,000 ici tũcina andũ hakuhĩ 200,000 gũthiĩ na igũrũ tũtirĩ twanoga ĩka hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka nĩ ithuĩ tũteithio mũrigo rĩ nĩguo gwatuĩka nĩ tũkuongerera magoti nĩguo gwatuĩka mũrigo nĩ waritũha hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũrateithĩrĩrio BBI ĩroigire keki ya bũrũri ĩigĩrwo metha-inĩ wa mwega ucirwo ta wa mũru gũtirĩ mwana wa ndana wa mũgongo thĩinĩ wa mbunge tũkorwo na kahinda karitũ mũno hĩndĩ ĩrĩa tũthia kwĩtũkia kĩndũ gĩtagwo equalization fund na nĩ ahetwo timing na ũngĩrora nginya thĩinĩ wa nyamũ ĩno tondũ nĩ atuĩka ta BBI ĩra benefit andũ aitũ mũno equalization fund nĩ yongererwo mĩaka yayo na equalization fund yugaga atĩ kwĩ kaunti imwe ciĩragwo nĩcio thĩnu mũno makaheo mbeca mongagĩrĩrwo ithuĩ tũtaheagwo kaunti citũ na nĩ ithuĩ tũrarĩma nĩ ithuĩ tũracaria taxes ici no andũ aya rĩ warora nĩ magoti marĩa marĩhaga rĩ ũngĩkompare magoti marĩa marĩhagwo gwitũ rĩ nĩ kanyamũ kanini mũno marĩhaga kana ona makaga kũrĩha magoti no mũrĩmi wa macani rĩrĩa athiĩte rĩu macani andũ nĩ mathumbũrĩtwo mũno na niĩ no nyende president witũ na nĩ njũĩ nĩ arĩtha na andũ ake ũhoro wa macani rĩu aringithie mũcari cathĩ na uge kaũndũ kamwe nete andũ acio marĩtwo anene mũno ma directors a KTDA tondũ tũtikwenda gũtinda tũkiunithia ndaci ena ndaci ya nũgũ tũrainithia arĩmi aitũ a macani tondũ tũramarutithia wĩra ũtarĩ mwega nĩ matuĩka rĩu nĩ megũthĩna tũkĩiri gũcaria wagĩrĩru he andũ amwe nao maratua mũrĩmi rĩu atuĩkĩte arainio kwĩ thirikari gwĩ KTDA gwĩ thirikari gwĩ KTDA na mbara ĩno ya macani nĩ kwenda ĩninwo ndĩkanine macani nĩnine macani tondũ yaninĩte kahũa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ okorwo nĩ mũrĩmi wa macani ũngĩrora taxes iria atinagio nĩ taxes ta 43 tũrageregia nginya thĩinĩ wa mbiri kũnyihanyihia taxi icio no mũndũ ũrĩa wĩna ng'ombe ciake kĩhĩri wĩna ngamĩra ciake kĩhĩri wĩna mbũri ciake kĩhĩri ndatinagio taxes no gwatuĩka index rĩ tondũ niĩ nĩ ndĩroneka ndĩratinio taxes ya macani ngero ndĩ mũtongu ũrĩa ũtararĩha igoti akerwo nĩwe mũthĩni
na ndo itu ni hau ni ndauga tukire tu tutige undu wothe atika undu wothe tukarehaga uteti thiini wako na whatever it takes to utore no urathie na mbere ni kaba tuthondeka haria hathukite tene ni kaba tugitire andu itu kahinda-ini gaka niguo kungigoka mwega kana muru nikio turi uhoro wa 2022 separate no uhoro wa BBI tuikagia mwega witu goka 2022 kana muru goka tukimenya hatu na kanyamu gaitu tuhithiire hake muhuko kura wenyitire ndahana wikonotete na ni wega muno andu itu marore oguo na matie kutahwa ni mahinda maria kwina thina muingi muno kugurwo na ribara na mundu gwikwa giheo na tutio ni kuhitukia toka kuhitukia thaa iciri he mathina maingi muno tungicota mawega nikio ndoga tuthime mawega na mauru mawega maria mangirehwo ni uhoro wa BBI thiini wa matura maitu ni maingi ukira hi maundu maria tungiwa twambe twetererie tondu twambe twetererie rucio tutiramenya mundu agikare gitiku akenda atia na nini jikarete buguru ditamu yake na nigacokere ngaigatho ni gitio kiu na wega wake ona gitio kire ndahirwo ni andu amuranga jikare buge maita meri guikara ni jikarete ngione na ngamenya tutiendetwo ituthekagio na magego ani wonire nginya iria kwage na kaundu kanini muno niona he andu ngomno na no tunyitane na uririkane ndokete haha na ngiuga atiri muthenya mwe ndi ha kameme kwa haya watwika atiraira no manyitane na mundu gwitwo Ruto na ithu ni tugayanirio gatagati nitwambire kumenana ngawe ne nganira irore ndakanyu murenda Ruto ngamurenda atia mwambiririe kuina ndasi yene mwambiririe kuina rwimbo rwene mwamukiria andu acio magikanyitana inyu mugakorwo muri atigoko na mwatigwo na wanyu riku na hau no ndoigire niwe gatucoke thutha wa hema twaranirie na turania atiri twibangite atia na tutikahenia ati kwi maundu na ndu makiuga politics agani national na ni wega undu wothe ni kunyita buruni kio ginya BBI rokire nyitithania andu othe no ngemiciumaga na mucii na cia mucii tucomo he maundu maria maciragirwo nyumba na he maria maciragirwo nja na no nginya andu magaikara thi magacira na magacokania ndundu koguo ingenda kuga atiriri na kunyihia kunene muno makiria ambungira tu thiini wa bunge tuthi tuheane maoni maitu hi maundu maria tungiendire kinyihio tungiendire kundu gwitwo kina ngovu kunyihanyihio gutihotekire tugukinyukia atia makinya mau mahana atia kuma tuuria ati turuge tukugia na mihaka tuwe na constituency ngiri constituency icio mihaka ikororwo atia niki harwe egutinene maita meri kana ni kuriorganize muranga county yothe tondu kwarorirwo county yothe ya muranga na population a number of constituencies gwituka ru ni gukugura constituency imwe niri alignment ya mihaka gwiko kana ni atia na tutikage hane andu matari na ugi tondu hindi wengi MP na ni go blame MP ara mari ho mbere ituri wakinya ni tuge for example na ndauga ni for example ti mundu ndiratwira cira ita kiharo yari nene muno no ringi mundu ta BC akona atiriri tungigania kiharo tuke maita meriri hi kura ngoro na kura ni guku ni guguthie hi mathioya ukona atiriri kwa aikoro gukuanio guthi mathioya ri kaba mathioya kaikari kanini ni jikari kunene tondu ko yaheagwo kura ri kuri oku tutige muyondo tutikarwe macira tugutwo macira tondu wa Sabina kana tondu wa mundu uri ungi tutwe macira tondu wa ruri na njerwa citu no uria gukahana miaka yaku hindi ni takakorwo ndigiteini tondu ngukura ndigutura hori hindi ria andu acio hi turatanya matagakorwo gigiteini aria magoka ri magakora kuhana atia na nikio ndo tukihinyirika kahinda-ini gaka tondu andu aria matwire matua hindi iyo ni magire kuikia maitho na kavere makirorwo mahinda macio mariho makirorwo kuria o magithurwo matiamenyire utiri muthurwo forever na niwe gatumenye uguo na tutie kugia na rumena no ta nyumba tobe tuikare thi tucire atumenya ni atia kiu ni kiugo kiga muno no taike tucoke o ha bunge ndeto iria no twire kana ciama ndeto iria ikoretwo ikinyira andu ni ati kwina ngucanio nene muno kwina bara nene muno ona nikiona kamiti iria yabati gukora gitemanya riboti ona yathondeka micemanio ndirekika riboti maroiga maheo ihinda indefinite ati na kiria ke ngucanio wa mbere ni tondu wa ngucanio cia handshake nicio irathi na mbere kuria bunge wa keri ni kuri na ati maundu gaka ni kanya karenda kuoyo ati nigetha maundu mamwe anga mekiritwo BBI ni agaraira to agariga macoke matuike ni mamurikwo don't twire kana twabe tutie kwaria uhoro tari waho tondu Raila ni asainire na Uhuru ni asainire kwa gutire undu koroheka undu gatikiritwo BBI atoi kana atendaga ndagikirire kirore na honi tukwenda gutika kindu gitoko political deceit maheni tondu kiria kirani na bururi uyu gatonye nego kura muthenya wa muthiri ni kugia na ciama ciothe kana alliances ya ciama tondu hihi twi ndugu na wega gatonye kana hini turi na gatonye twathi ha tukagaya na thirikari une hana no gutire kindu kingi tutirona Kenya rucio tutire na agenda fiyo ni turandika agenda makaratathi-ini no tutire na agenda turuga atiriri ino niyo agenda itu kuri ya Kenya na turere ya Kenya una tugika kuhingia ni mugatu hold responsible
no ngirora coalition ile ciana koroho kuma ria twatigire uhoro wa watho wa kuiguteragwo tuithi multipartyism tutione tu ure kwaigirire tu kire coalition na njigwa gona gutiacire tu wega no riria kunirehe mundu moniraga uria arerwa atuike president gukorwo ari weri akiwa Kibaki tosha andu rangi makimaka matiguanire no tor mari kiwanja-ini ri magikira na hau no Kibaki akire atia no aingirare mundu rogire Kibaki tosha ri niguaga ena right ya gukorwo ena stake nene muno thiini wa thirikari iyo na rikio igure mambe kunegena uhoro wa nuthu mugate mugeka no anyita tondu ni ndoigire tigane ndakwire ndogire wetosha tuongire ki kogwe wali about nie kana uhoro wa bururi kio nikio kiria kimwe haria tukoretwo tuna thina munene muno kogwo hindi ria andu mathi gathabari kana marigania ruiri amwe ni mugogo maikaga atia macinaga agere makaugatiri aca ngiugo guo tugo ndaminaga ndaugago ungi tondu niyo ndigwa political maheni ma gisiasa na mau nimo matuninite ithuothe tarora kiama kiria gikuo bunge nikio gwenda kugati utiri na thina wa handshake thina uria wiho ni thina wa NASA kana code kedimite NASA coalition ire yari ho ya ODM na ciama ici ingi ciothe na gwathire atia wona maingira he mbeca iria mahego cia political parties ngeigua ODM ni aregire kugaira ciana maire ingi mwakeri kaigua atiriri nimeranite atiriri wona twaingirari wigire uhituka kana wage kuhituka ri kugigakinya hindi ori ni ukaheo umwe wi tondu makiri ingi mari ngata mari atano ni ugacokia guko kogwo either wigire kana ndukaingire ni weka atia ru indication cio hota atiriri ta horo cio takadirika gwata gutuika onad na nikiro na hena ki kogwo ni mani kuri na differences ya code kana ya NASA no gutina na differences ya handshake na difference ino ri igatuika atiri tondu inyuĩ ni ndathire ngigeithania ngeithire na inyuru ni mukinyire ginya kuria ndamutwarire na mohana ta moiganira muno ri ino na ginya mwa formal alliance yanyu ri ndenda kuonania atiri ni ndina mbunge aria aigi kogwo ri no hote kwa mtwist hanini na no hote kurehe disability hanini no finally BBI ni kuhituka na maundu bara marabatara ni meuthi thini wa bunge no guciria ni kuringana na maundu makonda gwa hata Wanjiru ta Sabina hega point kana ndaga approval ati ona amaigi hamari ana kana atano ri ni ndi goika ndina hinya gukira ya igana na kogwo thini uri wiho ni kabara kau karokire kana kayo ile to sacred sacred alliance alliance iyo na ndo mami takaitokagi beto twenda no tugetri tukore uchoke I admire Tanzania na kugwe kuruta South Africa haria ciama na njuge rucio ni roko njoke ruthie kuruta US haria either ukorwo we Democrat kana we Republican ona kuruta China na uga we Democrat tondu maundu ma Democrat no maineta foitire manimo na kugo de Democrat ogo ne na ginya masapota maundu nituge maundu maria ogoro ni maundu ma ginya mohiki maadu matigaine ino ukora kiama kiuga ithu ni tusapotaga kugo go wedu sapota nduka join kiama gi and they are very clear on their objectives kuria marorete uria mete their beliefs their values mena maundu macio mothe agina makauga ithu tutige support kugo nie de support horo muna de support ginya healthy hair no vure ni gwenda andu me insurance ukigwa maundu maingi maria andu makuo ukithie kuga ati ni ndirathura kiama gikiri uthuraga tondu nawe witikia waku hana atia na riu nikironire atiri Tanzania ria president arakuire ri uroni mutumia ucio apishone henya muno no ngithikirwo rwano rwa mutumia ucio ndiradimaire muno rogire atiriri wathirwo thiini wa kiama kiao andu magikara thi magicira wetuka president uyu niwe watuka party chairman kuma hugu ikugeka na gikaro na neki gikara thi makiambia ku discuss oro wa deputy makiumaja we karite othe akinyu gasha in story na ndorege ona we doi ona ndogite no wende kugo we gutuika vice president wa Tanzania ri gutiere tondu mari ndugu na Magufuli kana ni tondu he kadiri meranire na Magufuli nikiama kiugire atiri ithuwe deputy witu tukwenda mutumia na tukwenda mutumia ngania kogwo haro yo titukuri Magufuli kana mundu uri ni kuri kiama na kogwo no ginya thina bere kironie ginya transition yake rari smooth tondu ena royalty to the party tondu kiama nikio kiamuheire tarwa ciama citurashika kakaida-ini gaka ona tugiuga even recently tano na handshake giukari ndiguci he neki etiruka na no kuigwa to iguire atukio kwa munene itu nigwenda ntondu wa wagiru na gitutariria wega tone cyo gitutariria no umenye oroco wa handshake no abete kuri hethi na ginya kuri moitu tutoriga guteka guthiri atia iketugikirwa na mundu ningi ginya ete ehitithia tuke president ningi tucoka tumurehe no rira president atuirie maoni make na uria gwathiite na uria ndio burudi uguthira tukiembrace oroco na tukiuga ni undu mwega no
kuri ona umuthi andu matari metikanie no horo riku tondu decision iyo already amikirwo at the party haria iguru arikio wonaga hihi nginya mwena wa ndore makoro hihi mari na William Ruto muno ona gutika president ni akoretwo akiuma muingiri na kauga ona William hau ndari akararia akauga we ni wahiria andu akura mekuikara thiini wa guthondeka BBI we muthuri wa ukana twaririe nawe na maundu mothe twari na muthuri ndako briefire kogwo we party and parcel of this discussion tia guthi kuhenia andu na ndari ugaca ni wega andu mamenye ndari ugaca ona woni hindu ngi ngwiciria thire kutha president akimana we ndugakiria hau tigeria njao tigeria njao tondu ni president yari tondu he andu niki gituma president yo kiugo tondu ni arona uhoro wo hika ati we ona thikuri andu kwana ukimonia toto uhoro wa BBI ko to uhoro wa handshake na we no areheria andu aku na we no twari nawe na twathite nawe no hari niete to ni president ri na ni kiogori agreement no era andu no we wari part yake ya agreement ino ngwiciria hau no tukwenda tuthondeke ciama citu na ruko go bunge ngire kihoro cio wa BBI gutiri kindu abunge maikuheo na marenda na gutiri kindu ona favor abunge magiko they are not doing this nation kana drama mathurite a favor witu Murang'a county yakwa matumire report gwe speaker makiuga ni no mende tuhitukie BBI niguo thina mbere na process koguo ni ure giteo kiregi data wajiro tuguthu karari ure county assembly yakwa yaugire no heane maoni ndego bunge makiuga bunge ndegitwika no kuhura muhuri conveyor no tikora hura muhuri mundu gagatirire nyamu ino ni tukumihitukia kana twamirega as it is you have as it is no tika kwambia kuhenia andu ati no ambia ukakugatire ni ndirenda kuongererwo constituency kana na hiyo vitu na constituency 12 ni citu 10 niguo moyoke aikonde yoke Murang'ari ona wa maridi agikienda ona wa githumo gikienda ona wa meru gikienda ndo igwira nginya bunge makigo ko ni cikuongererwo ri mutu niko kwina andu ingi muno ko deserve tuta kuhingura bara iguka kuhurithania bururi na kuhurithania Kenya ni kitabunge document yo ni popular initiative yathire kuri andu kuri muingi tiria mbere tiria keri tiria gatatu ona bunge wenyewe ni yahenie maoni koguo this time ona public participation ire yekirwo ni bunge kurigana na maoni makwa ndigirekirwo public participation ire yekirwo ni county yari enough tondu nayo committee ino ya BBI ni yari na public participation nyingi muno mujumbe marogire atiriri abunge magiuga ati maracari experts na twina lawyers thini wa jaila kio maroya maingi muno ndoni akiuga ugera experience yo ni miaka 250 years koguo mena experience nene muno koguo tutiyo higa tutige mithako irenda gwikwo ya siasa tuoka either turigane na BBI kana tumihitukie ni ndego tumihitukie niguo tuhe Wanjiku chance yake tondu umite kuri we ni maoni make ugire uria urona ithu turara ni bururi akiona maundu mara marekeka bururi-ini akiuga no nyende haha cenjio maundu maria magoro na mavata tumetikire aikorwo ni tukenda kaundu kangiri kairoma yakirwo na muthenya umwe ona muthenya ungiri thirikari wengie gokari ikenda gugicenjia kaundu kangi ndigagicenjia no kwa hinda riri maundu maria me important jugaga muikari thi muikari mutigitina no menya kiria thambo iriaga na muikiri kiratu no menya haria kirahinya agikorwo Uhuru no rari president wa mbere na kuwathana na constitution jeru yaramenyire haria hena mahitia na haria hangiagirira na kuguo naria maranegena aria maraitanga ki maritwa maingi ndimere tiuru kuhoya kirira na tiuru maundu mothe matitikanagiriyo no kirutaga mahitia ri ruta mahitia wina fact no kugatire ni wega ha abuge wega wao ha ni hega no kugigagia na kanya kangiri no twende na ha hathondekwo tiko kiona ni tamya muyo kiri njuru yothe ni njega na muno ni ndio ni njega ti tondu waitirwa kana ki kuri muingi kuri Wanjiku itware besha mashinani itware besha counties-ini na wigiriku waku we wandikiriria ni ati wathura gavana mwega ukaramata indo ciaku ugathura senator woman na man mwega ukahota ku oversight besha tori gukuru cie nyingi ugathura MCA mwega tondu mena besha nyingi muno million 20 ni besha nyingi muno pa actually MCAs ni mukorona mena mo power gukira ginya MP kogoru kiwango ke MCA reme guthurwo mathurwo kiwango kiega andu mekota kugia na plans njega mageka short term na long term tondu kigori uri thondeka auto barabara bureko ke kaura nikyo gathondeka barabara kangi ni kwenda long term mathibitari na kwi maundu maria maingi mo thomogo ni technical institute na maundu maria mangi ucarie MCA mwega above all ucarie gavana mwega nake gukorwo na maoni manene muno tondu MCA ni gwithondeka tubarari umutigo thura gavana uthondeka tu 50 tondu MCA ucio ni wira wake ni mundu ina vision njega bold vision ukora twina uhoro wa urimi twina cash crop tugita atia market cia nanja tondu twina migunda miingi tirahuthika ri tugicaria atia partners
kuma mabũrũri ma moke mathondeke ma industry tondu Kenya biggest challenge ni ma industry moke mandike na kitu na iritu itu na kwina technology riu tugimbrace asa technology andu marutagira wira mucio na kwagera lockdown utiri mundu kuga ni affected to ni wira tondu werutagira wira mucio na gathondeka ngiri ciake 405 ona milioni imwe koguo he bata twabi gwiciria na muonere wa maundu korwo we different ukira ura tukoretwo tuhana na njira ya Kenya na muno na maraigua ruthiomi ruru ti maundu mothe turona makiandikwo na makirwo mari mama na tumenyere mutu tigatahwo tumenyere mutu tikahenio tondu kwi hindi tukoria na arikorwo ni tuwe na njuge ni ne jikarita muheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta njuga undu mwa politics yake niwe most misunderstood politician andu matire mamu study onare tugiuga baria tugiuga athomi mana thoma utire muthomi uri wahota ku analyze Uhuru Muigai wa Kenyatta na ni muge muno gisiasa na we tondaragia muno rihi andu ni mamwandaritaga no ni onaga haraihu na maundu maria hihi atanyite gwika kana maria ekite so far ugerwa progress ona ugerwa matora-ini maitu no thiurore kuria kuhana record yake ni njega muno no akorwo ndahota kwiaria na kwihura githuri na hihi kuthi kukianira muno no impact ya utongoria wake ni kaiguika no tunegene ni gukuirwo maroni no nawe ono ngebi guceria kabiri ga biashara ni ukuga karoni ugakebiri ga biashara na hihi we urie barabara yo ri hihi ni ngirakirwo na barabara yo ngirehe mbeca nyingi atia tungihotona kurima kuri haroni kurigana hihi kuhingura uhoro wa thoko citu na maundu maria mangi koguo turore maundu macio na gugana two lenses utikarona kaundu kamwe na njuge andu itu tu support agenda iria ciekuo tondu ni tondu witu rucio ritu rugakorwo ruri wega na muno riria BBI igoka tondu na no njuge na gitio muno kwinyihia kunene muno tondu yarika no iririka guka kuri mwananchi kana gucoka kuri wajiku menyite baru tondu hakwe ni tondu nginya wajia rwa citu igoka asante sana reke tukinyia nduga tuwetekerie uthie mucemanio ciuria ni nyinga na tutingiarikia kuria wake kuona kuona muno kariuki wa Lawrence na kariuki roria andu tondu mambia kuga no mandutithanie wira riu ni kwambiria guikio muho haha na haria akoiga gaka dukura ni kaundu kangiuka riu ningi andu manyitane moige andu aria no tumayukanie tumatenge ni possible no ni uria wira wone mwaka wa hitiro tahoana goki na nikyo njugire no tukorwo tutire twa agree maundu maingi muno no tukorwo twana rwa tubara itu ona muci ciana cia hamwe nicikanagia gudi no kahinda-ini gaka ni haria tugago kaitucire andu aitu tondu tuhota gubangirwo o ithu tukirwaga uguo tukiuga ni Moses no ni Sabina niki tubara tu personal tobe tuone ruriri na twicirie uria tungikinyukia makinya mau mangi mbere tondu ni mandu acio atire handu ona ndoigire makiuga no manyitane manginyitane ithuire tunginyita no tutrustike ringi ne tunginyitana nao na hihi ri twina force ingikorwo ati andu megutu admire makagwatiri ni mona tunginyitana no nginya turi fatara kaidina kana twedetie muno tukitukite nyaka na ciuro day ati twedetie hatire kindu gigitigarite haria mundu agikuhuthagira muhiki gwakinya ni gukuhikania ri ukahikia mundu ona herwimbo rwa githunguruga no man would take a good girl just to ruin her reputation and when it comes to him to marry that's a different situation ati yako yakaidi tukagia kahikia no ni arawestire kaidi tukagetai tumenyere tutikawestire muturire na hakorwo hekaidi tukagia katia na tungiha kwestire muturire tugienda kenyo gukabi hota ugenioka na dede itule kule dede na kuko ni wega andu meyurie ciuria nditu muno na tondu twi mahinda ingiuga ni maritu mahinda ma covid mararehire frustration nyingi muno na ringi mundu haria kwiragwo ruwe runagira haria rwahuthira kana haria hahuthu kwa ringi no one nduri wira ni makwina mathina maingi muno muturire ni urituhire vetro ni oni ongereirwo na ni ithu tatu bata buge ntugera na twacoka buge ni ndirenda buge hingo na titondu no nyende kuuna hihi watho wa president no nyende tugie na mitaratara tondu riri kwa hingo ri kwi mabiashara maingi muno mekogwa tondu nuko twibugire tugithondeka watho atiriri fegire cigukucone ate kana cikuheo mekuhe andu itu allowance ate andu itu ni biashara nima makuite mbeca tondu ni nyumba ya atumia Murang'a igituika no auction tondu mai na karoni na nyumba icio makete ci hostel no ri university ya Murang'a hingirwo ri no ka tofesa magitanyite na such a genuine case turore fegi tukuma he tugithondeka watho hana ate wa gukucona andu itu biashara ni kaundu kare ku hitu ngona kanini ona mbeca ona ukire na mathina maingi muno tugena mbeca tuni twa ku boost ara me biashara-ini aria matehotete aria me micii andu ingi mekuingatwo manyumba riu tugunu kuria maundu macio no tugugugite ruo na counties meurie tungihota ate guthondeka ongorwo ni horo wa magoti tunyihanyihie andu a boda andu acio me thiini wa matatu andu me thiini wa duka-ini ciao andu a thoko
itwambĩrĩrie hau nĩguo rĩrĩ tũhũthahũthie mũtũrĩre no tũtikone frustration icio ciothe cia covid ni ũkĩte tukona ciothe tukuga nĩ thirikari ĩbĩrĩte aca frustration icio cigũkũ ci Kenya ci America cikũreka ngoro mabũrũri mamwe ingiuga the giants na hii macio giants rĩ nĩ makĩhotete gwa kahinda gũkorwo makĩhe andũ ao tũbeca tũigana no matingĩ sustain for long ko no nginya twambĩrĩrie kũrania tũgũteithania atĩa na tũrore opportunity no nayo onogo nĩ mahinda maritũ onogo no turusi maũndũ maingĩ tũtika lose lesson nĩ maũndũ marĩkũ twathoma megiĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ megiĩ mathibitarĩ maitũ megiĩ kũrespond gwĩ pandemic megiĩ kwĩkĩra andũ aitũ kũ empower andũ aitũ ona ta gũkũ no tũngĩ broadcast atĩa more efficiently no nginya ukagĩũkana no ũgĩe na technology ĩrĩ ikara gwaku no karĩkia wĩra ũrĩa mũciĩ karĩkia de nyũmba exactly na nĩ wanyihia traffic jam nĩ wanyihia mathaa macio magũka no ũkĩra handũ ha gũkĩra mathaa merĩ mbere hiũ gũkĩra rĩmwe mbere kwa you be more productive twambĩkwo tũtika lose lessons iria tũgũkorwo tũgĩthomithio nĩ mũrimũ toni ndĩrauga ndarora ũhoro ũyũ wa corona na ũrĩa ũroka rĩ ndona tarĩ Ngai ũratũthomithia kaũndũ to rĩmwe nĩ twagĩire na ũgĩ mũno tũkĩona ta ũgĩ witũ wakĩra ũgĩ wa Ngai rĩmwe no ende tũcoke kũtũrestore kitagwo factory settings no ithimo no ngĩmĩkĩra apps nyingĩ rĩ rĩmwe nĩ thieka hang ndona harĩa tũkinya tarĩ kũhang twambe tũrestore factory setting tumenye ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai na twambe kũũria atĩrĩ ingĩkarania atĩa na wega tondũ kwaga ũrĩrĩ wa ICU ti wa mũhecimu oraga no wa mũndũ wena mbeca kana tarũ na mbeca cia kuitĩrĩ kĩndũ ingĩgwĩkĩra nĩ kũihũru na nĩ kũũru no tũngĩthondeka atĩa nĩguo no ngorwo nĩ tarũ kahinda-inĩ gaka nĩ ministry tona mũcemanio ndaingĩra nĩ wa ministry twarĩkia ũhoro wa mawatho marathondeka wa ministry tũkũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ tene tuonete kwarĩ nginya na thibitarĩ athondekagwo marĩrĩ na tent mathondekagwo Wilson marĩ okuo kana mathire ku ũgwĩkwo atĩa kũngĩihũra gũtuĩka ICU nĩ ciaihũra rĩ twĩna option B ũgũthiĩ atĩa Alright, thegio muno. Asante sana. Asante. Muthenya mwega. Thegio muno na ndakena. Aya. Thegio ni gũkorwo mwena ithuĩ mheshimiwa nĩ athiĩ mũcemanio koguo coria. Itana jitikiria tu please. He pole. Mũndũ tobeni gĩthaĩ mũtu mone mamu wao. Pole sana na ũmũthĩ tũrahurukia baba wa kamando wake yoyi. Na no nyende kũmakĩnyĩria ndũmĩrĩri ya macakaya na ndĩmere pole sana na meumĩrĩrie na njuge kaundu waka kamwisho nyonete ntonto tuthia mathiko na rimwe ni uguthie tondu ringi ni ukwenda gugithi kurugamirwo na thirikari na ogo ni tainite ni mukorwo twi hamwe nao muno na kuragwa kufai kwa thiki ndio rafiki rimwe ni kwenda guthie andu na mathi mathiko-ini na mathi micemano ngirathio make social distance ni thite kundu kuingi ukagwa tu boma ukaigwa andu 10 ni maranyitirwo ni covid kwigita tiguoya andu marore protocols na tuthina mbere na kwigita. Asante sana. Thank you. Ororigire tuko tukiheana mbeca ciringi 50 kuri ando atatu na nere maigirite mutaratara-ini magaikia ciringi 100 thĩinĩ wa mutaratara wa 4036719 4036719 nĩ thutha wa ndagĩka itarĩ haraya na ũririkane oho Safaricom nĩ marenda gũkũnengereria bundles nĩgetha we mĩcemanio yaku ndĩkarengeke mĩcemanio yaku ya online na ningĩ hĩndĩ ĩno ũtarĩ wĩra hĩndĩ ĩno wĩ mũciĩ tondũ kũrĩ andũ me mĩciĩ ona ciana ciĩ mĩciĩ wĩna tondũ tũtũ nĩ ũgwĩkenia tondũ ma stress mamwe kĩngĩ maroka nĩ mũndũ gũikara oro ũguo ona andũ tondũ ndũragĩcererwo ndũraria na andũ ndũrathiĩ wĩra ndũraingĩra mũtandao-inĩ thome mũcene horere rĩu nĩ ũgũkĩona mohoro hau ũguo ta nenda-inĩ ũguo YouTube yona ihunjia andũ arĩa marĩ online na magakũmĩrĩria andũ arĩa mathiĩte online. Yes koguo wĩingĩra mũtaratara-inĩ wa *544# nĩgetha ũkĩamũkĩre 500 MBs. Okay tutithio ro hanini na tũgĩcoka we mũrĩmi nĩ njũĩ no wende ng'ombe ciaku ikũhe iria rĩngĩ no wende ciũranwo na mĩrimũ no wende igĩe na appetite na haha nĩ harĩa tũrakwĩra ũhoro wa cumbĩ wa afya bora maziwa na afya bora maziwa tele ũyũ nĩ cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ wongereirwo calcium phosphorus odoma na potassium nĩgetha ng'ombe yaku ikagĩa mahĩndĩ mena hinya reke ng'ombe ciaku ikũhe faida hũthĩra cumbĩ ũyũ wa afya bora maziwa na afya bora maziwa tele ng'ombe ciaku igagĩkũhe faida ĩrĩa nyingĩ nĩ ũndũ wa kwaga mĩrimũ o ũndũ ũmwe na gũkĩruta iria kwa wĩingĩ. Mekayuka mũingĩ ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ Nairobi 101.1 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce nĩ sauce njega na ya mwanya mũno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Egeria Zesta Sauce ũmũthĩ. Zesta Sauce kuma True Foods. Thukuru
uria ungibundithio utereva utuike a competent driver tiogene Petans Driving School uria niguo ndongoria bururi-ini na instructors are all the NTSA accredited. Na nikio kimera giki tukureheire Petans Road Safety Promotion kuria uraheo karibu Petans special offer ya 25% weandikithia. Weandikithia uraheo unique skills cia vehicle maintenance, first aid training, defensive driving, basic mechanical course o hamwe na computer packages. No weandikithia kugerera *483*4# urumirire makinya kana wandike kiugo karibu Petans utume kuri 40855 SMS yetari marihi thimu ni 0721 328383. Kimani neo makagia yani zine nyanyo hadita mugunda wigana thani na ndĩrona pick up icio mukaguko na makireti mundu ibugi na hindi atu wa form ikoro no mathira university ni ndana neha ngenda kuhana tawe ona yo kihana tani atia tikako ni chocha aje cio ni cio mtandao-ini thikũ ici Safaricom marakuhe offer ya o muthenya ya 500 MB cia free wona wagura bundles gĩthimi gĩaku kuma hau wambie kumenya ni kuri urimi witagwo vertical farming na to nginya ukorwo na mugunda munene niguo genene muno atia mara iyo onawe na umenye maundu maya mothe browse bila once na MBs 500 cia free o muthenya thiini wa Kenya's best network hora *544*0# ugure bundles cia muigana waku nigetha uheo offer twende tukiuke. Let's go beyond simple, transparent, honest. Safaricom for you. Oye, so ririkana kopya ni maradhina benda promotion ino ya 25 mpata discount muranyita muri ya 5 mugati kwa agent we kwene inyuwa kopya mugetia kindu kimwe inyuothe atano kindu kiu mwetia kiri gaine agikone ta thavuni wa mutu wa kuhura nguo mugetia inyuothe muri ya 5 mukaheo oro modo 5% discount oririkane thaicio gutwena mihigo na twena ya COVID-19 kopia ni handu hangi guteithia muno no reherwo kindu ginya mashinani urikane kopia ni makurehagera kindu na utari kindu kingirogererwo delivery gwa kopia ni free na ni kuga ati wi kuria Murang'a ona gikorwo ka Nairobi wi na kopia ni urakinya Nairobi yes tukatwa mukira muhotani ugi. Hello Sofia. Wi mwega ndikora muno turakuhurira kuma gwa Kameme FM. Okay. We witagwo Sofia Wanjiko wa Gĩcimo. Niguo njĩtagwo niĩ. Na nĩ ũrorete thimũ yaku? Nĩ ndarora na ndakena muno. Wona kĩ? Ndona ngiri waigua atĩa? Ndaigua ngoro. Hello. Sophie. Haya, ketuko tugethana na mũhotani ũngĩ bado. Haya, hocio na bia ketwari horo wa shube wa kuhe ng'ombe iria itigite gukamone tondu ni eringereire ni ng'ombe iria itego dry cow ng'ombe no ifatie gutumberio ne rorwo wega ndino ekurire kuheo gacia ng'ombe no ikorwo ina mathina maingi rimwe ni igwaga ni kwaga hinya rimwe nyugo ya mwana ng'ombe ni ciarire nyugo ikaregera nda maundu maya mothe onekana ikarora milk fever ni kugocokana ide yarikia guciara tondu ikamirwo ya kamo karia gothe koimana kiria giothe ki mwiri ng'ombe mahindi maga hinya yagwa ri ng'ombe no ne bati gutumberio hindi no utigite kumikama merine no ere ya mudia umitumberie na shube witagwo afya bora dry cow o ne shube wina kiria giothe ng'ombe na fatana nigetha ng'ombe hote gwitiria mathina maria mokaga hindi ya kuheo jaw ucio no mothoni ukana we wa Kinyariro oro aku Vincent Mwaura nĩ cio we mwega ndikora muno guku we witagwo wa Kinyariro nĩ cio Kinyariro ni muthee wanyu nĩ muthee we mwena ũrĩkũ mwena wa Kirenga Kiambu Nyarari Nyarari sub county. Wonderful. Turakura kuma gwa Kameme Vincent. Na ni urorete gathimu gaku.
Nidakona. Nidona hekiru kigira. Wona bia cigana. Ngiri 50. Ira maigua atia. Ndaigua ndi mojo kukuojoka. Kauma mutirike. Ona ne kuma na furani ni. Mudo ari ko bita kuremo kurigo araba guthie nako. Ruwe bi sawa. Leo ni de sorted. Thegio tidia thayo no tugeithaniria kirenga Asante. Thank you very much. No turathi na mbere na gwetha hotani twenda kumahe teke tondu wa ihinda riu twakorwo tukiria na mheshimiwa Sabina. Alright, shubi ugine dako da utariria ohoro wa shubi wa afya bora maziwa na afya bora maziwa tere no ng'ombe wera rutairia ringi wera kamwa ng'ombe na weri grire na tigete ko kamoni ndo atuma odo hena shubi wa afya bora dry cow he shubi ugema fata na oyo ne shubi wa afya bora joto plus o ne shubi roteithagia ng'ombe nigetha itie ndume na ihenya ti ng'ombe guikara oroguo fwa karigo ne ng'ombe muthemba gani riu wenda yanie yani to ng'ombe ni ukiania sikianagia mehe shubi wa afya bora joto plus wa mehe ona ng'ombe ziri muru ndio muru ni kwa heho dahena ni muru tamuhiano ni kwa heho riu ng'ombe yota guikara oguo igweta iga fridge hane dutari ndio go starter ni ng'ombe ya yumukana kidogo ni ugebu hane kana kabusta kanini ni ugebu ni ta betri ya gari nego kwa metra betri ya gari kithithe ndo nane kira go betri ke gakirumio gakani kaudu takau ni ukamhe shubi uyu thutha wa thiku cigana ona anyway nanyitade twayo ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Ndĩra tũcũthĩrĩrie tuone marĩa megũkorwo mohoro-inĩ ikĩhanda thaa 4 matoko tũgĩtembe tũkĩnengererio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Wainaina gavana wa Machakos Alfred Mutua kũria thirikari nene ĩnyihie magoti honge-inĩ ngũrani minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe gũtanywo gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ macio nĩ thutha wa ndagĩka 5 ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ikĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex aloe vera, Ditrex cool mint, Ditrex pine drops kana Ditrex yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex medicated soap kuma Pwani Oils. Uririkane ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday na Tuesday kũrĩa kwalo twakoragwo arĩ mũthenya wa daily draw kwĩna draw igĩrĩ kwĩna draw ya mbere ĩrĩa gũkorwo ya thaa 10 cia mũthenya ĩwenge nĩ ya thaa 4 cia ũtukũ na haha nĩ hegũkorwo na mũndũ ũrĩhotanĩra nginyagia ciringi mirioni 25 gũkũ matakĩrĩa we wĩigĩrĩire angĩkorwo nĩ ũkũigĩrĩra kĩrĩa ũkũigĩrĩra gĩkũhũrwo times 25,000 okay. Yes, no hananie oho namba 6 no hananie namba 6 onawe ũkũringĩrwo maita 25,000 nĩ kuga tondũ ũrathaka na kuma ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 koguo nĩ kuga he mũndũ ũngĩhũrĩrwo times 25,000 na tondũ gũthakĩra na kĩndũ ciringi ta 1,000 ũguo mũndũ ũcio akorwo arĩ mbere wega okay gũthaka loto nĩ raithi ũgũthiĩ harĩa ha paybill number 77700 account name wĩkĩre kiugo kameme maũndũ mothe makorwo me sawa ndete kuria ki ukinyia ruthia ukiria wiguaga riu we ni hindi wi view tutari ona matunda twari ona irio yes ni ki wiguaga ati hindi ria nginya ona igua wi thi giki waria ni view no korwo ni kuria ndumendete gatheri koja kanyungu ona kanyungu koja koke na kiboco kira kia hoiti okay mugita herubin kia hoiti no gicoke gitwa yeru ndigore go kia herubin kiu na hari kingi kihiaga tari kihoita hoiti u
gacoke koerwo twaru hatutikare ko tuhivyo yes no koerete gakimakena gakabici gacoke gakaragwo na nyanya wega na dania nyingi ndebekaga kanyamweta go cirari kautinderu eko kanyamukeho kauti kega mumero Wigua akagweta mumero tari masaji. Igua mundu akiria nyumba. Neke na we wika. Irio muri. Ko ne irio. Ikage ka mumero. Kiwe kiwe. No go de go ogisidania na zamasi kana musere kwa musere wa deko de sawa. Idio yesio de we de no siekira mushamo ona muno makiria okihuthira zesta sauce ino ne amonya kuma gwa True Foods ne heaga irio ciaku mushamo otagitigithia actually ekegurira ikaga zesta sauce yo yanga irio average igasiya mushamo igatwika rigu irio tugeki opposite average exceptional. Yes. Kogo kana we ne uraria chipo kana negetheri ikorone irio muthemba uriku irio cio the no itorana wega na zesta sauce neno ni tondu wao matawayo urafatara o gwikira kanini irio igoka cie sawa ikagia mucambo aya Kusia ntotigetie ahotani a 59911 kusia no tomanirire hide-ini riri 59911 hario angia ciringi 50,000 tuko tukianirira na ngiri 5 gwiciria ngihutia kaundu kau ureka tukoro oh yeah tutu ikagira 924 giri 5 giri mana meri ma 60 Paris Wajiko 011 ikagira na 0014 Ronald Kamau 07 Ronald Kamau go 0722 ikagira na 329 Joseph Kingori 0719 ikagira na 912 Mary Jobu 0710 ikagira na 12 4 Peter Joroge Matimo 0721 ikaria na 700 Robert Karaja jogona 0701 ikaria na 694 tudia nayo na olirikane muthenya wa mothe kole kwa loto ni muthenya wa daily draw thina ikomi mundu gukorwo mutaratara-ini wa kotana ciringi milioni 25 wahetia draw yo ya thaa ikomi kwinegea thaa inya ni tondu daily draw ikoragwo ya thaa ikomi na thaa inya cia utuku lirikana ino ni draw ikikaga kuwa muthenya wa Sunday kinyagia muthenya tawa mothe wa Tuesday ningi muthenya wa Thursday na muthenya wa Friday guthaka loto ni raithi paybill number 77700 account name kiugo kameme tidia thayo na barakoa withaba moko uraihanereria maumo thani maundu mabata ngai arokugitira muthenya uyu wa mothe tunane rucio ngai atukijaniria ni thenya na ndagika imwe ukimenyithio ni shule ya Wakenya neo Peters Driving School alio thukuru iria iri na mithingi miromu na experience ya miaka mingi ya ufundithania wa ngari na wigerereki tiga kwihokera utereba waku arutania kubahatisha Oka kwe ataramu a Peters aria moi wira wao na mayoketio ni NTSA no mego guteithiriria uria okuoya smart card driving license kuma kwa NTSA washira hoge ni cia Peters ni uraheo karibu Peters special offer ya 25% shira hoge cito ta Nairobi Capital House hakwina Ambassador Ruaraka hakwina Naivas Muranga hakwina Main Stage Gatodo na koge koige Nige no we adikithia kugerera *483*4# urumirere makinya
no wandike kiugo karibu petans utume kuri 40855 kana uhure namba ya thimo 0721 328383. Kuma mushie munene wa Kenya Nairobi ne mohoro makameme kayoka muigi okireherwo ni Cooperative Bank. Oxygen cylinders that are out there in people's homes, that are in hospitals and other institutions. These cylinders are required back to the industry immediately. Uhuru na Raila Amolo Odinga wako pamoja chada na pete na wako hapo kwa sababu ya Kenya. Undongega kwira nyamweno wa theso kinya wegwaku ugiko wira mutumia ati raba kuguithia ngeji thiku ciganona. Niguo mureragwo. Niguo tureragwo. Oma weigirireku no shaba. Gavana wa Machakos Alfred Mutua kuria thirikari enyihia magoti honge-inĩ ngũrani. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe gũtanywo gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 4 na nĩ cia rũcinĩ. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe nĩ atanyĩtwo gũtarĩria na gũithĩrania itũmi cia wongerereku wa homa ya COVID-19 oro hamwe na mĩtaratara ya wĩgitio gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ mbunge. Mutahi Kagwe ekũhũngwo mahũri-inĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ambunge makĩenda gũtaũkwo nĩ itũmi cia kuongerereka kwa mũrimũ wa COVID-19, meharĩrĩria ma thirikari oro hamwe na macũngĩrĩrio ma mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo nĩ thirikari megiĩ wĩgitio. Kamĩtĩ ĩyo ĩratongorio nĩ mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege. Ningĩ ĩgĩtanywo gũtaũkwo nĩ itũmi cia njanjo makĩria ya ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ mũthemba wa AstraZeneca oro hamwe na Sputnik 5. Sabina Wanjiru Wachege ekoragia tabarĩra-inĩ ya Rahũka ũmũthĩ. No thirikari ĩkĩrora maũndũ macio ma njanjo njĩre andũ aingĩ arĩa mena priority to nĩ priority. Njanjo nĩ rũkĩte cirarĩ milioni 1 na kanyamũ kanini igũrũ. Tũratanya ciahota gũka hihi njanjo ingĩ milioni 2. Mũingĩhoya we wamba kũheo priority, and especially arĩa marĩ arigiti aitũ, arĩa arĩ borithi, arĩa marĩ arimũ. Gwĩkinya mweri ũyũ ona rĩu nĩ tũgĩkinya mũndũ ũcio magĩrĩirwo gũkorwo themathecetwo nĩguo tũmenye tũkavĩte arimũ othe, tũkavĩte marigitari, tũkavĩte borithi. Nĩguo tũhe andũ acio gĩkanya tondũ ongorwo ndũkwenda njanjo wahota kuma mũndũ gĩkanya igĩtwo na njanjo wĩikara mĩeri ĩna ĩthũke. Koguo he bata na wakenya no nĩnyonete gũtarĩ na strictness nene mũno atĩ ũngima ũthiĩ thibitarĩ ya Murang'a ũthiĩte ndĩrona mũndũ ũcokithĩtio. Macio magĩthiaga na mbere, andũ arĩa makĩrĩtie mĩaka 58 nĩ mambĩrĩirie kwamũkĩra njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Rose Mwangi aramũrĩka ici arĩ Thika kaunti ya Kiambu. Andũ acio arĩa makĩrĩtie mĩaka 58 marĩa yumĩririe kwa ũingĩ thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 nĩguo kwamũkĩra njanjo ĩyo kũrĩa maugĩte marĩ na mwĩhoko nayo. Ndĩratigagĩra gũthecwo na ndaroĩ niĩ kana nĩ ndĩrenda gũka gũthecwo na akoiga atĩ ũngĩũka gũthecwo ũĩ kanyamũ kau ka COVID nĩ karagũkaribia na kana wĩna thĩna ũngĩ wa mwĩrĩ. Ndawa ĩyo yathiĩ mwĩrĩ no gũkua. Ndĩrakĩmenya we ndũĩ nĩ ndĩrambũkĩrĩra rũciũ ngathecwo nĩkĩo ndĩgĩũkire. Matanya makwa rĩ nĩ njikare ndĩna health thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa. Nona tondũ rĩu no akĩigua nĩ rĩu kũringana na ũrĩa kũragĩtuĩka athuri ta ithuĩ nĩo maragĩkinyĩrĩrio nĩ mũrimũ ũyũ. Nĩkĩo kĩratũma ngoro ngĩkinyia kũndũ ta gũkũ. Ingĩra mũndũ wothe wĩna wagagu agwĩtigĩra cindano ĩno oke athecwo tondũ niĩ nĩ ndathecwo na ndirĩ ũndũ ndĩraigua mũru. Mũndũ ndagĩrĩire arũmĩrĩre mũndũ ũrĩa arauga. Wagĩrĩire we ũrũmĩrĩre njĩra yaku. Tondũ mũrimũ ũyũ wona wa kũnyita ũkũnyita we no nyiti ũrĩa ũngĩ. Rĩu koguo we wĩtuĩre kauri arĩ we ndũgetĩkanie na andũ ũrĩa marauga
acha we uga maundu maku we mwenyewe ndarikia guthecwo koguo ingĩra mũndũ wothe wĩria mangu propaganda icio tũraigua na kũu cia njanjo mũtigane nacio tondũ niĩ already ndĩ mũthece na nĩ ndaigua mwĩrĩ wakwa wacanjamũka na nĩ njega na ndĩrĩ na any interference na mwĩrĩ wa mũndũ koguo no ndĩmũrie mũtige propaganda cia na kũu nja mũke inyuĩ enyewe mũthecwo ta niĩ ũguo ndathecwo na nĩ mũkwĩra nĩma njanjo ndĩ na any side effect nĩ njega biũ. Kameme kau ka mũingĩ thĩka njĩtagwo Rose wa Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Machakos nĩ yeheretie magoti honge-inĩ ngũrani muoroto-inĩ wa gũteithĩrĩria mũingĩ gwĩtiria ihinda rĩrĩ mĩhang'o ya kuma na kũingĩra thĩinĩ wa kaunti ithano. Ĩmwe yacio arĩ Machakos ĩnyitithĩtio thing'a nĩ thirikari itanyarĩ kũrigĩrĩria gũtwamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Akĩaria ceceni-inĩ ya Kameme TV rũcinĩ rũrũ, gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua arauga magoti ma mĩgũnda, onjoria nini oro hamwe na magoti megemainie na rũhonge rwa gĩthomo nĩ makunderie na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Kaunti ya Machakos, Nairobi, Kiambu, Kajiado na Naikuru ihingĩtwo nĩ thirikari kũrũmĩrĩra wongerereku wa utambia wa mũrimũ wa COVID-19. Pia nikaita watu wangu, nikaangalia hizi kodi tunalipisha, ni gani tunaweza ondoa kwa wakati huu ndio mwananchi aweze kunufaika. Na ndio hapo ukasikia jana nikatangaza, nikasema ya kwamba kwanza for example interest rate na penalties za watu wajelipa land rates tutoe, ndio ukuje ulipe land rate bila hizo penalty. Nikasema watu wa mama mboga wanauza mboga soko zetu zote za Machakos haulipi hata ndururu, hiyo kodi tukatoa. Boda boda uzunguke, hiyo kodi tukatoa. Maruti tuktuk, hiyo kodi tukaotoa kwa muda. Hata shule, unakuta shule zetu zimefungwa, private schools zimefungwa na hizo zinawaandika watu, hizo pia tukawaondelea, unaona, tukaweka 50%. Hamwe na uguo, gavana Mutua aroria thirikari nene yathe honge iria iramataga mathogora ma mahinya nĩguo iberegenya magoti ma maguta oro hamwe na hinya wa thitima. Nauliza petroleum companies, petroleum you make a lot of money, tafadhali kuwa na roho, sio kila kitu pesa. Nyinyi pale ERC, nyinyi petroleum companies, kaeni chini museme munakata pesa ya petroli, wache ile profit inapatikana ipungue kwa wakati huu, hata kama ni kwa mwezi moja. Petrol irudi chini, mafuta hata irudi chini, mwananchi apate faraja kwa wakati huu. Nikauliza Uhuru Kenyatta, tafadhali stima, watu wanakatiwa stima, tuambie watu wacha kukatia stima. Na sio tu wale tunapata bill, hata hizi tokens, kama umeweka shilingi 100 na ukiweka shilingi 100 pengine unapataga hiyo token, umeweka shilingi 100 inakupatia siku 2. Sasa tupatie double, ukiweka 100 upate siku 4 ama siku 5. Abacio nĩmo marĩ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro mangĩkũmamũkĩra cihanda thaa 5. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Rĩu kwĩna ndeto njega Eastern kuma Cooperative Bank, kũrĩ arĩa matũmagĩrwo mbeca kuma USA, Dubai, Qatar, Germany kana mabũrũri mangĩ o mothe. Cia bithi, mahũthĩro ma mũciĩ, cia thibitarĩ kana mahũthĩro mangĩ o mothe. Njĩra njega ya gũciamũkĩra nĩ kũhĩtũkĩra Cooperative Bank. No ũtũmĩrwo mbeca cingĩra akaunti-inĩ yaku ya Cooperative Bank kana ũthiĩ ũrutĩre rũhonge-inĩ ruothe rwa Cooperative Bank harĩa hena Western Union, MoneyGram, Transfast, World Remit na motungata mangĩ maingĩ. Ona korwo ndũrĩ akaunti ya Cooperative Bank no wamũkĩre mbeca kuma mũrĩmo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Asante sana, welcome. Ihinda rĩa Canjamuka. Reke tũrũgame ithuothe tukaribishe kiugo. Igwo kenete Canjamuka. Atare kanua karari na ndirathigania rĩu na oriri rwĩmbo rũrathira rĩ Boriere ehana gatheti chumba tatugiye gatano mũthoni wa wakirumba aka Bebe Bito na mũthee Kihenjo aka Kizanga na muyo kwanja gũkũ gwa Kameme kayo kamoinge. Ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Royco Iron Fortified Cubes. Rĩrĩa mwĩrĩ waku ũtarĩ na iron ya kũigana, mwĩrĩ waku nĩ ũremagwo nĩ gwĩthondekera indo iria ikuaga oxygen thĩinĩ wa thakame, ũndũ ũrĩa ũtũmaga wĩigue wĩ mũnogu hĩndĩ ciothe na kũremwo nĩ kũhuhia. Rĩa irio ciĩna iron nĩgetha mwĩrĩ waku ũranwo na anemia.
Ugima mwega wa mwiri wareherwo ne Royco Iron Fortified Cubes. Ukiruga thukuma ciaku ongerera spinach na wekere Royco Cube igere iria ne Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwigitira mirimu. Ikara wina hinya na wegitire. Ririkana Iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Kameme Classifieds. Muremi wa bebe thiri ya kugĩa na magetha maingĩ nĩ kũhanda mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Mbegũ icio nĩ Pioneer 3253. Ici iciaranaga gũciarana. Ĩka ĩmwe no ũgethe ngunia 35 nginya 40. Pioneer 3253 ĩkũraga na ihenya na mĩeri 3 kana 3 na nuthu. Nĩ ĩtiragia rĩera mĩthemba mĩingĩ mũno Mount Kenya region. Pioneer 3253 ĩrutaga mbembe ciĩna ũritũ mwega. Ndĩbuthaga o ũguo mũgũnda. Pioneer 3253 ĩcama mũno nĩ njega mũno ya mbembe cia mĩkohoro na ikaraga fresh o nginya thikũ 7. Handa mbembe ĩgũkũhe faida. Handa Pioneer 3253 no ũcione agrovet-inĩ hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria hũrĩra Mike Degwa 0721 896 341. Kameme Classifieds. Haha ndina ndeto njega, ndina ndeto mwaki. Wona wagũra airtime ya network o yothe kũhĩtũkĩra star 415# ũraheo 5% extra airtime. Ĩno kĩrĩndĩto njega biũ kuma Jazapi. Hora star 415# promo code wikire kameme. Ugure airtime ya network o yothe uheo 5% extra airtime. Ningĩ ũngĩenda kũgũra tokens kana kũrĩha bills ingĩ ciothe hora star 415# na gũtirĩ marĩhi makĩria. Maũndũ rĩu nĩ star 415#. Kameme Classifieds. Chuka University ũrĩa wĩ kũndũ kwega gwa gũthomera mwena wa Chuka Town nĩ maranĩrĩra May 2021 intake harĩ diploma, degree, masters na doctorate. Kothi nĩ cia business studies, humanities na social sciences, development, agriculture and environmental studies, engineering and technology na ingĩ nyingĩ. Chuka University mena campuses Embu, Chogoria na Igembe. Fomu ya ku-apply no ũmĩamũkĩre rũrenda-inĩ www.chuka.ac.ke. Chuka University, knowledge is wealth. Kameme Classifieds. Kentank nĩ itagi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itagi namba ĩmwe. Itagi rĩrĩ nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Kentank rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itagi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itagi rĩa Kentank ũmũthĩ hardware o yothe hakuhĩ nawe. Kana ũgũre online kũgerera www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0707 490 699. Kameme Classifieds. Murimi murata mbura nĩ yambĩtie rĩngĩ. Hihi wĩbangĩte atĩa? Wĩbange na mbegũ ya mbembe ya 30G19. 30G19 nĩ mbegũ ya mbembe kuma Pioneer Hybrid Kenya Limited ĩrĩa ĩciaranaga ngunia 50 harĩ ĩka ĩmwe. Warũmĩrĩra njĩra njega cia ũrĩmi, 30G19 nĩ ĩtiragia rĩera o rĩothe na ndĩgũmagĩrwo nĩ mĩrimũ. Wega wa 30G19 ĩkũraga na mĩeri 5 kana 5 na nuthu. Wĩna mbegũ ya 30G19 we nĩ wĩbangĩte. Ũhoro makĩria aranĩria na Jeffrey Mwangi 0723 732 536 kana Joyce Wajiko 0726 337 452. 30G19 kuma Pioneer Hybrid Kenya Limited yonekaga duka-inĩ o yothe ya ũrĩmi hakuhĩ nawe. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020 312 kana 0707 670977. Ngĩmani nĩ ũmakagia. Yani ici nĩ nyanya ũhandĩte mũgũnda wĩigana thani. Na ndĩrona pick-up icomoka gũkũ na makirĩti. Mũndũ wĩ mũgi. Na hĩndĩ ĩyo atĩ wĩ wa form 4. Ĩkorwo nĩ wathire university. Niĩ ndaneneha ngĩenda kũhana tawe. Nayo ngĩkĩhana tani. Atĩa? Tiga kũnichocha. Nichocha. Aje ciothe ciĩ mtandao-inĩ. Thikũ ici Safaricom marakũhe offer ya o mũthenya ya 500 MB cia free. Wona wagũra bundles gĩthimi gĩaku. Kuma hau wambie kũmenya nĩ kũrĩ ũrĩmi wĩtagwo vertical farming. Na to nginya ũkorwo na mũgũnda mũnene nĩguo ũgethere mũno. Atĩa maraiyũiyũ.
muno. Onawe na umenye maundu maya mothi. Browse bila was na MBs 500 cia bure o muthenya thiini wa Kenya's best network. Hora *544*0# ugure bundles cia muigana waku nigetho heo offer. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Have you heard about the Z Factor? I'm talking about real goodness. Zesta's range of sauces is enriched with vitamin E, so you know they're good for you and are super tasty too. They come in this awesome upright down squeeze bottle, so you use only what you need. Hey, no waste, more taste. Zestify your breakfast, dinner, and every meal in between. Your food's gonna be amazing. Zesta sauce, enriched with vitamin E. A product of True Foods, life's variety. Ugima mwega wa mwili ukireherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Rĩrĩa mwĩrĩ waku ũtarĩ na iron ya kũigana, ndwara ciaku nĩ ciumagaraga na kunĩka o ũguo. Iron ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa irio ta spinach nĩ ĩteithagia ngothi yaku gũthakara na kũhenia. Wenda ngothi yaku yagĩre, rĩa irio ciĩna iron. Ugima mwega wa mwili wareherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Ukiruga thukuma ciaku ongerera spinach na wekere Royco Cube 2 iria ni Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana, iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Kwa life, kuna time una like vitu zikienda mbio mbio. Kwa sababu hiyo time, vitu ziko clear sana. Utaki any form of disturbance, unaenjoy tu hiyo moment ikienda kuenda. Kwa life also, kuna time una like vitu zikiwa more smooth, Ki-nice and slow. Uweze kuenjoy every moment bila worry yoyote. Unacheki data yako, matime inacheza kaa life. Kuna time una slow speeds ndio stretch moment, ujinice vipoa. Na kuna matime una increase speeds za data yako, ndio mambo yako iwe chap chap. Kuslow na ku-increase speeds ndio njia make bundles could last longer. Browse kama boss. Juu mambo ya internet. Wende kusema. Jichanue and take control. Dial *544#. Select 8 for bundle management, then select 1 for data save. Safaricom. Simple, transparent, honest. Petans Driving School, shule ya Wakenya. Oyo nĩ thukuru ũrĩa ũrafundithio ũtereva wa gĩkĩro kĩa igũrũ makĩhũthĩra ngari cia kifahari ta Prado, X-Trail, Double Cabin, RAV4, X6, Land Cruiser o hamwe na lori na bathi cia kisasa. Petans Driving School rĩu nĩtũkũreheire karibu Petans special offer ya 25% na oho ũkaheo unique skills cia vehicle maintenance, first aid training, defensive driving, basic mechanical course o hamwe na computer packages. No wĩyandĩkithie kũgerera *483*4#, ũrũmĩrĩre makinya kana wandĩke kiugo karibu Petans ũtume kũrĩ 40855 SMS yetarĩ marĩhi. Kwĩgwatĩra karibu Petans special offer ũkawamũkĩrwo honge-inĩ citũ ta Engineer na Nyukie na Ikuru, Kavati, Eastern Bypass, Othaya, Naivasha na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721328383. Mũciari nĩ wĩriragĩria mwana waku atobora mathomo-inĩ na agĩe na grade njega. Rĩu kwĩna mũteithia. Mwalimu Plus App ĩthondeketwo gũteithĩrĩria mwana anyite biũ mathomo marĩa mwarimũ arathomithia. Mwalimu Plus App ĩna mathomo ma kuma CBC o nginya arĩa mareka 844. Wĩyandĩkithia no ũrĩhage o mũthenya ciringi 99 kana 1,000 o mweri. Mwana arĩthomaga kũringana na kĩrathi kĩrĩa arĩ. Kwĩna revision papers, igeranio na nĩ kũrĩ irathi ciĩkagwo live nĩ arimũ kuma thukuru irĩa igweta gũkũ bũrũri-inĩ. Gũtirĩ app ĩkĩrĩte Mwalimu Plus App. Download ũmũthĩ kuma App Store kana Play Store. Na watua kũrĩha wĩkĩre kiugo kameme ta keyword ũheo discount ya 20%. Mwalimu Plus App, making the most of education. Kayo kamo ige igana rĩmwe gaturu mwemwe. Kayo kamo ige igana rĩmwe gaturu mwemwe no kogatigagia Kameme FM. Kayo kamo ige Kameme FM. Ciothe, kuthamaki munene, wingai munene
ciothe muthamaki munene wengai wa mutosha itandaguthathaiya wengai otahotago muthamaki munene wengai wa ngai ciothe ndaguthathaiya nĩndagũtũũgĩria Ngai ndagũtũũgĩria ndagũthathaiya Ngai wengai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria ndagũtũũgĩria Ngai Jesu ndagũthathaiya Ngai wengai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria wengai wa ciranĩro nĩũhingagia werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinyo kĩmũrathima wengai ũtaugũkagwo ciranĩro nĩũhingagia werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinyo kĩmũrathima ndagũtũũgĩria ndagũthathaiya Ngai ndakwĩnyihĩria wengai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria Jesu ndagũtũũgĩria ndagũthathaiya Ngai wengai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria Edith Wairimo wengai wa ngai ciothe arathime Edith Wairimo nĩ rwĩmbo rũthaka na tondũ ngai wa ngai ciothe no tũkwĩhoka ta bũrũri wa Kenya atĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 nĩ ũgũtwehereria mũrurumo ũyũ wa gatatũ gũtiramakania ũrĩa kũrerwo ũkĩte no ngai witũ nĩ ũgũtũhatũra ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ yũkia rũgeithi ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa kerĩ mũthĩ wa gũkenera ngai atĩ twĩna mĩhũmũ rĩu twatigario mũthenya ũmwe mũthenya wa rũciũ tũkorwo tũgĩikũrũkĩria icuka mweri ũyũ wa gatatũ ũguo mũthĩ nĩ tarĩki 30 na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũturithania na ithuĩ thengio mũno gatonye wa mbũgwo men na mũtheki ngai tabarĩra njega mũno makĩria ya arahuka nĩ twaigĩra rĩu gũcanjamũka nginyagia cihande wega thaa mũgwanja cia mũthenya ndũmĩrĩri nguhĩ tũkwaranĩria kũhetũkĩra 20014 mũtambo wa Kameme FM official kajita Nyarari ya Africa mũthoni wa Wainaina na ndĩrĩ kamwĩra Kihenjo rĩngĩ na mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ mũthenya wa Shushuday mũthikĩria kũhana atĩa karibu sana wa mbere nĩcokeria ngai ngatho atĩ twĩ mĩtambo-inĩ tũrĩ agima oguo na tũkwĩhoka wĩ mũgima nĩ kĩama na tũgacokia ngatho nĩwe gũcagũra mũtambo wa Kameme rĩu mũthenya ũyũ rĩ regera hau unaona guo wĩta Tuesday yes. nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Pizza Tuesday yes Pizza Tuesday kuga atĩrĩrĩ nĩ mũthenya witũ wa kũhũrwo mbica Pizza Tuesday
Pizza re. Pizza ne muthenya wito wako. Gikoragwo tari gicabaci. Gitu. Pizza. Ikongererwo tuindo tuguku tutinangitio tunyama tutinangitio tutunguru. Igacoka ikendio goro muno. Riu ne ndu yo tajira. Ni kuri kindu gitagwo terrific. Pizza Tuesday. Rugothe wendagio pizza. Mundu uri wendete. Haya. No anjira pizza eno ri. Ne haga kirwo kimugate. Kire kimugate githondekete guota gicabaci. Gekirwo tukima nani. Haya, gekirwo tunyama. Kone ya nguku. Kone ya bacon. Ina tufefe. We. Question is this. Ko ne mukawa-ini. Kaniku. Kuria kwendagio pizza. Na riu icio ciekeretwo guo ri. He kindu kingigerio ka no icio. No icio na gatumbe gakongererwo hau iguru. No ndoria atiriri gutire kindu kingimendagia kuu. Aca. To ko ne kwendagia indo ingi ri. Ni njuga ni mairio maria matigara ri. Kono kwenda indo ingi. Nego guturiti umuthi. Ndogahe kindu kingi. By the way, umuthi ri. I hope baby top derega go treat ri. I'm gonna give you a treat. Ni ndonete akirenya ngone nyamu ndonete akiria. Ngimwira atiriri. Nyamu no mairio mara matigaria makigirwo mugate iguru. Makihinywo na kibati. Kiburi nyamu no tondu harona hena ki. Hatire handu ona ri kabone kero gakomeire sabaci uguo. Wone giciri gikomeire sabaci mweno wo motho. Wone hips ya thamaki eikarete wao mugate-ini ucio iguru. No riu ri ngimara tuhana akanjira ngai na kigime haha ni kiria gitigarire akioneka getikura muamberwo. Ndwarumire onaki. Baby top wale ika. Ni ndikinyete horo wa matigio kune nyite ni. Tio cokaniririe unjite. Tona giria kana ngiri magana mere ma 60 hau ni makana maheni. Oh my, 260,000 Kenya shillings. Turagwiciria murata wa Kameme Kayukamo igina njira ya mwanya muno makiria na uguo turenda gugubanga turenda gukwamura maundu maria mathiete na mbere gugutindika maria maguthingiriria magagutindikiriria gakona we ukarigwo ni atia ni ihinda ria gukwamuka. 260,000 kuri Tuesday. Na muthenya wa umuthe kwina ahotani atano oroitha. Yes. O mundu akorwo na mweke wa kumatha uhotani. Urathie tu thiini wa M-Pesa paybill. Urabatara tu tunegererie shiringi 100 tugubange. Paybill number ni 650,999. Account. Kameme. Amount. Shiringi tuna 100. Wauga urathi M-Pesa ugathie lipa na M-Pesa business number ugekira 650,999. Account ukandika ritwa Kameme, amount shiringi 100 nirio uratuma ugacoka ugeterera umuthi o ithaa andu atano tugikirie shiringi ingi nenge shiringi 260 igathimu yaku yoni ihakuhe nawe niguo tukuhure tuigue kana ithaa riri kwanja ria mbere ri ni acio maingiria o mundu 260 650,999 iyo ni business number. Account ira Kameme shiringi ni 100 peke yake. Otherwise, how are you? Niende sawa. Riuri. Witu no kuga kuririo tuko muno. Thuguno imuraire atia. Toko. Burano waigua kiwa uwe aringana ri toko. Nyarari ndai kora bure ringanete kuringana. We, gutire na itheru. Ni gukindira irakindira kabiu. Mutiga ciete kabira thira rucio. Ni akindirwo ni bura. Ni gukindira rakindirwo. Atatu turore matha. Ukindira kabio niguo rore matha. Na ona tau hara ajiria kurira ri. Ajiria kuringana kindu tha igiri. Niguo mwako ingatwo ni borithi ri. Muingatwo ni bura. Kuingira uri tha igiri utuku. Niguo comoke uthi kuri urathi. Ndona we munafi. Eni. Maundu mane ngoragwo ndina maundu mona ndamenyete menyaga tene. Ungikaigua he kandu karakugia maundu magoka. Ukanjuria. Gago ikiria mohoro maria membere yakwa. Copy, ni ukoragwo na copy. Yes. Giteithagia kinya thirikari. Yes. You top man. Tigano ora itendete horo wa mishara kuri hori.
Tari ingi kiuria. Iyo he kiuria. Ugiturana na baby top re. Yes. Ni urona ta tukahika. Kuringana uria nie unabii wa kuhana. Unabii wa kuhana. Unabii wa kuhana no ugaga atiriri. Aikro we na baby top ni mukahika. Wa mbere ni hanoneka haha hari ona thina gukahika na ikona mukahika athuira makamuhikia no makeita ni wa thina uria mukamahe why irumi ti mutumia uria kwaga gukinderia kwa nyunywe na kiria gukinderia kuna ni guka wira-ini na kiria muhuthiraga kiria mundu ahuthiraga no gitume athuri anyu makeita sasa tu dogo tidogo kiga te gudumbuka kuyuria kana unabii waku ndiko enda unabii waku ndiko unabii ndwendagwo reke kwire unabii gutire mundu wendaga mundu agwetaga unabii uguo ukaigua ni maji akuregenyuka inyuare na inyue ndorete uguo na ni wendi wanyu no mungenda ate undu ucio onie munabii ndauga atiriri wakirumba na mzima garurukai ngoro cianyu mutamburenge ngoro cianyu na mutigekire na mutigatembure nguo cianyu mucokerehe mwathani mumenye kiria kiagirwo kuhuthirwo na thaa cia kuinuka na ura mwagirwo ni kuruta mungika uguo ri ni mukona athuri sawa no makabeka mamutige End of the day. Oh my goodness. Bakara ka kwere. Baby top ne to yomia. Kaba ko yomia o mo sorele. Tutora yo ne ko yomia. Mwana vio Kihenjo kauga ona moyo mia. End of the day. No kama wakirushia na kiria. Ena ndagitari uria wa Cuba. No irio na andu aria riri. Tukorete muici nao mugunda kuria thugunoi kindu thaa 11 thaa 10 ko ukagukiririka uguo kamuici gaka ne kaiyete ni ndikonete maita meri matatu na nindageithika muno muici uyu ri ni muici muthemba wa mbembe haya ni atia ni muici muthemba wa mbembe ici eka ndicigwe wega to ni ndonire nguku igerete kiharo uguo hala ka igerete uguo no ikuitwo ni mbembe haya hari undu gethondekete uguo getho kahana mbembe niguo kangiurira mbembe-ini ri mutingi kame mutingi menya mukuga ni mbembe nguku ikiyo ni mbembe ndimiroreire na ngibuata kamundu kau ndio kwari thake na ndeika ndina toci gukumurika uguo ngithiuka kamugunda kau gutire mundu wauma na gutire mundu ndirona no nigurete kamundu kahana mbembe kirini uguo na to haria mitungo yumireire uguo na muthuka na mura na mukamuhuko inire hena kabebe ke na mura ni kagoti kwa nega kinya kuria mugunda inire gakera gikara statue Ndu ngikona gaikara statue riu ngiuka hitukite kuguo uguo ngigetha ngikaga wo kuona no mbembe no ni ndonire nguku ri mta iharia kianda kata kamireketie kiona nguku ino ngaika nie ngiwa nguku ngicoka nayo ngimenya nguku kwena kamuici kaiyaga nguku kahana mbembe kamuici mbembe gethondekete wega muno Getho nikiona gatarugwo na kebure kebu nona ke hatu ke mahuti no ga ukiona ona yendo ugikiona tondu kihana mahuti mariku riu gakorwo gebangite kehithaga mbembe-ini kaiya omothe kaiya bata nako nie komete go ndigwa meti yakwa bata kari no bata kenge kenge indangiyo aire kigoru kabatite uguo
o bebe-inĩ kaigua nĩ karũmĩrĩirwo ĩto nĩ hurire biringi na ranjia gwĩta andũ umai ke bebe-inĩ andũ makiumũrũka nĩgo kĩa kũrakĩa kumũrũka kũrona kũrĩa mũgũnda-inĩ ũguo kugeria gwetha twathirũkĩria mũgũnda na nĩ thaa cigana ici no rĩu gũgĩkĩa thaa 11 thaa 10 no mathaa maikirie no kũrĩ ona gĩtuma no rĩu nĩ gũkĩa kũrakĩa mũndũ angĩcoka ndũgĩcoka toro tuga atĩrĩrĩ kamũndũ gaka rĩ mũndũ athiĩ agĩthikagĩrĩria kana mbembe ĩrĩa akuhĩrĩria rĩ nĩ ĩrahĩhia tondũ ũguo tũngĩmenya nĩko ũgathikĩria mbembe kauga kana ĩrahĩhia tondũ gekĩrĩte ta mbembe kahana mbembe biũ mathikĩrĩria no rĩu no hĩtũkĩre handũ ũkĩra ka mbembe nĩ rahĩhia rĩ gakire kahingĩre mĩrukĩ ũkorwo wahĩtũka ndamere ĩyo tiyo anja ithu mũtiathiũrũka mũgũnda mũgima na nĩtũhingĩire mũgũnda mũgima na gũtirĩ kamũndũ mũigua gakĩhihia kau nĩ mĩrukĩ kahingĩra haya bata nĩ rekirio one rauma kũu mbembe-inĩ thiĩte kahora ndamere haha nĩ raithi mũno njetherai mũkuha ũyũ ũkũra maburana kana no nĩ mũnene nta wa mita ĩmwe o ndakinya handũ he mbembe rĩ ngathecereria ũguo ngathi ngathecereria ũguo rĩu ngoro keho rĩ gũthecererio na kĩ tondũ kono mbembe gathecwo ndathece raini ya mbere raini ya kerĩ ya gatatũ gatirĩ ho atĩ gathĩni ya kana ya gatano ya gatandatũ gatirĩ ho maajabu ya thogonoi Gathi bebe ya ya mo ndi karathi gathama gathire-inĩ ĩno ĩngĩ gathama gathire-inĩ ĩngĩ ndĩrona tekniki ĩrĩkũ karatũmĩra ndiamenya tekniki karahũthĩra rĩu ndĩhakuhĩ kũrĩkia gũthenja mbembe rĩ ndona mbembe ĩrĩ harĩa mũico ũguo rĩ ĩna nyegerera na mũthuka rĩ nĩ ta ũrahihia ũkora nĩ wewe na igũrũ ndĩna gũkirwo koguo ngoro nĩko nĩ gakũmaka kanjia kuhia na hinya ngora muthuka ni wanjia kwioya muthuka ni ureyoya ndamenya haha ni ohoro ri kamundu ke haha ndatanga ndauga uma aĩkorwo we na mawewe moici na wetuĩte mbembe uma kana ũkue Chamani nĩ aria nĩ gakwenyenya gatika kũhio rĩmwe ndona gatiko ndauga haha ri reke mũkuha ũrute wĩra gĩthiĩ gũtheca mũkuha ũguo rĩ gaka kamundu gaitũ kamundu gaka gũtirĩ gaka kena Thũgũni Express wathi ũyũ atĩa ona niĩ ndĩmũthikĩrĩria rĩ kaba mũthikĩrĩria mbembe na mũkuha rĩ na kamundu ka mbembe kamũici na kamũici nĩ kamũici na kĩrĩa kĩgwĩkĩte nĩ mbata kĩgũrugũru na gathiĩ mũthikĩria wothe wĩ gũkũ rĩ ũngĩringithania na kĩ kaba mũthikĩrĩria witũ na ngathĩti itũ he ngathĩti ĩno page 1 wathi ũyũ atĩa Thũgũni Express yandĩkĩtwo haha mbere mũhũngũ tũko ũcio mwĩnaguo tiganai naguo mũrathiĩ mũgabiririnda mũkainĩkĩria ciana korona kindĩriai mũhũngũ ũcio koguo mwĩnaguo tiganai naguo gũtirĩ gũbiririnda mwabiririnda nasgodi yandiki kainũkĩria ciana korona kindĩriai ngavana Mwangi wa Iria kwĩra bũrũri wothe ti andũ a Mũrang'a aca areta bũrũri wothe mũhuko toko ũcio mwĩnaguo gũkũ bũrũri mũgabiririnda kana inaguo stopping firirinda yes firirinda basta andũ marathiĩ makaina ndaci magabirinda makoragwo mũrogota mũrimũ kũ magatwarĩra ciana akiuga rĩu gavana rĩ ruta wĩra waku nĩ ũgwati ta wĩra waku ta mere gavana mahe ũhoro tondũ ti kwega reke mahe ũhoro kwenja na mwena ũcio wa Mũrang'a nĩ hiũkana harĩa thutha back page tũtikananga mbeca gũthiĩ Rũraya rĩngĩ gũkũ kũhana UK wenda UK ũka gũkũ gwitũ tũrĩe mũri kũrĩa kĩnangwo buri kura mbura ya snow ĩno mareta winter rĩu nĩ snow rĩu kũhana Rũraya nĩ mahiga ma kĩrĩa ma barafu rĩu ũngĩtua ũgũthiĩ Rũraya hatibata gũthiĩ Rũraya ikara kũndũ kũrĩkũ
ikaro kondo ke idio kina ngofu ni tuthiite ruraya hiuka gatagati na Nyandarua ri thi tugwo kwa bibi to eni kugwe ruraya ruraya hari ari oguru agicagia ruraya gathe tuburia ha gatagati center page yes ma mwake aciothe mutigetigia ona karututu oima andu a Kenya gufuriza atira na kafura tane ndio sirafurizwa cigana tire kindu gitigarite cifurizitwo ciothe kwafurizwa cigana o muthenya nga bilioni igia ngana cigana mafurizite ciothe Cup 14 stroke 0 oi ndakoyo ndakwira Thogoton Times wathio atia mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ na twaikiria nĩ tũrenda gũcokereria na mbeca baribari 280 ũrathiĩ tu thĩinĩ wa M-Pesa pay bill number ũgatwĩkĩrĩra 650,999 oro rĩngĩ 650,999 ũgekĩra ciringi 100 account name nĩ kameme nĩ ũmũthĩ nĩguo ndakwĩra twĩna ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 260 ndauga cigana ũkuĩte 80 no njaga icio rĩ no njaga thina nĩ rĩro no umane tũkũruta hana iria tũnetwo nĩ icio ati 80 gwĩcia kamundu ka ngathĩti nĩ kamundu ka ngathĩti karakũhĩngĩca ũmũthĩ mzima na ahĩngĩcwo nĩ kamundu ka ngathĩti tũraneana ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 260 andũ 15 o ithatũ na andũ 5 hiũka thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa lipa na M-Pesa business number wĩkĩre 650999 650999 account ni kameme amount shiringi 100 rĩu 100 na tũkũhũrĩra thimũ tũgwe kana cia kinya Alex wa jamii arajira ndacokererwo ni gakemiko karĩa gakũriganĩrwo getagwo dinosa haya Rĩhĩndĩ rĩa kumũrata wa kameme kayuka mũingĩ kwĩgwatĩra Mwalimu Plus app thimũ-inĩ yaku ũrathiĩ tu harĩa Google Play Store ũka-download karabuta-inĩ kana tablet oro hamwe na Apple Store yaku ihinda-inĩ rĩrĩ mwana waku no ahote gwĩka kĩndũ gĩtagwo revision mũciĩ na tũraria ũhoro wa mwana wothe kuma grade 1 nginyagia standard 8 wecirie ũhoro wa curriculum njerũ mathomo mothe mairathi ciothe kuma grade 1 oro nginyagia standard 8 mariho kũringana na curriculum ĩrĩa njerũ download app ya Mwalimu Plus ũmũthĩ wa mwana waku agĩteithĩke na ngoretwo ngĩkwĩra na ngagũthingata na no ngũthiĩ na mbere gũgũthingata atĩ kwĩyandĩkithia nĩ raithi mũno tondũ ũrarĩhio tu only 99 shillings oro mũthenya kana tu ciringi 1,000 oro mweri. Jega PCA kuma kuria Kagemi Kigoco rauga Thogonoi Times ũmũthĩ yaria matondo eke ngwĩre afurizete kũfuriza yes ona Elibo bogwa wa Elibo rauga hiyo yafuliza nayo haya ngenya wa Kenya Furnitures ni ukinyire urauga mbeca icio mũthĩ okwerutanĩria na arĩcirie mwena ũcio no mwe twakuĩ ko ũrathimo ndagĩka ĩno twakuĩ ko ũrathimo ndagĩka ĩno tũigue rĩrĩ mwena wa Mũkũyũ Mũrang'a Mũkũyũ Mũrang'a ũcio uyu ku Jega wa Jega ata wata Ngenya wa Ngenye Ngenya wa Ngenye ucio no wa Mũkũyũ ndamumenya Mũkũyũ Mũrang'a ndamuona harĩa ũgĩikũrũka ũguo haha guoko kuorio ni gũtirĩ kũndũ itoĩ twacokereire tũgũkorwo tũkĩonoria mbeca ici ũrathiĩ tu thĩinĩ wa M-Pesa pay bill number ũgĩkĩra 650,999 oro rĩngĩ 650,999 account name nĩ kameme ciringi tuna 100 yake Mwalimu Plus app ĩrĩa yũkĩte gũteithia mwana waku rĩrĩ marĩ mũciĩ mahingĩte thukuru indo twĩtaga assignment revision mwarimũ gũkĩhingũrwo nĩ akenda kũmenya assignment ĩrĩa ĩraheanĩtwo rĩ ihiana atia nĩ ĩrĩa andũ aingĩ makiugaga homework iyo yothe turenda gutigirira mwana waku ni akorwo mbere
todo mathomo mothe ma grade 1 nginyagia standard 8 na turari uhoro wa mathomo mothe ma mutaratara wa CBC na 844 riu mwalimu plus maundu maya mothe ni ukwamukira na urathie tu oka download thini wa Apple Store kana Google Play ya thimo yako Google Play Store ningi no download karafuta ine kana tablet kuyandikithia ni hoki wa download kuyandikithia ni shiringi 99 peke yake no muthenya ni 99 bobo godakwira no ni shiringi tu ngiri imwe oro mweri wegwatire mwalimu plus app umuthi. Thiena mbere kwaraniria na ithuĩ mũrata wa Kameme Kayuka mũingĩ kũhetũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ 20014 hamwe na mũtambo wa Kameme FM official no nyone harĩa mũtambo-inĩ wakwa wa Mzima mũtambo-inĩ wa Facebook kana Kihenjo original mũtambo-inĩ wa Facebook ona kũrĩa YouTube nĩ Kihenjo original Twitter dioi tuko higorera account neho nĩ njũĩ no dioi ni ona wewe na chemical card nosa kau ni ndingĩkwĩre hana ĩrĩ o hau wariganĩrwo ino ndeto njega mũrata wa Kameme Kayuka mũingĩ turari ũhoro wa thabuni wa Ditrex nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex nĩ thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra kumana na germs. Ditrex ũroneka nduka-inĩ kana supermarket hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte ta nĩho hena ki Ditrex aloe vera uyu ni thabuni wĩna aloe vera. Aloe vera nĩ mũgwanugu nĩ ũndũ wa gũteithia ngothi yaku gũikara soft na ndigakũre na ihenya. Tarukizangira we ũngĩthamba na thabuni ũyũ ũtwĩre wĩna 82 ta thaa icio ũguo mĩaka yaku Ditrex tukuga wĩna kĩndũ 35 Iyo ni Ditrex aloe vera gutinia miaka. Hena muthemba ũngĩ wa Ditrex cool mint. Uyu ni thabuni ukoragwo na mint ĩrĩa ũtumaga mwĩrĩ ũhote kũhihia wega na ndũgatinde ũgĩthũa. Ditrex pine drops uyu ũgatigĩrĩra ngothi yaku ndĩraimba. Nayo Ditrex yellow ni muthemba mwega muno urakorwo na aromatic citronella oil ĩrĩa ĩingataga rwagĩ na ũguo ũkagitĩra family yaku kumana na rwagĩ rũrĩa turauga rũrehaga malaria. Wikinye duka-inĩ kana supermarket hakuhĩ nawe wetie Ditrex medicated soap. Raukia siku njema na tunukie overs kila siku. Pata overs zote mahali pamoja. Piga star 444 hasi upate overs kama Credo Dabo, Soro bonus, extra minutes na SMS bundles. Safaricom for you. Ugima mwega wa mwili ukireherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Iron ni ya bata muno mĩĩrĩ-inĩ itũ. Rĩrĩa wĩna iron ya kũigana ũkoragwo wĩ mũcanjamũku hĩndĩ ciothe. Mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga kũrũa na mĩrimũ na mwĩrĩ ũkahota gũthĩa irio ũrĩa kwagĩrĩire. Ugima mwega wa mwĩrĩ wareherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Ukiruga thũkũma ciaku ongerera spinach na wĩkĩre Royco Cube 2 iria ni Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Njĩtagwo Margaret Njeri Gĩtegi kuma Marũrũi. Nĩkĩ kũrehete gũkũ thoko ya hau low? Thoko ĩno ya hau low tũkĩte kũgĩra nduthi tũragũrire na thogora wa thĩ na wa mwanya wa 2494. Nduthi ĩno ya hau low ũmĩbangĩire atĩa? Nduthi ĩno ya hau low tũbangĩte kũmĩtwara kĩwanja ĩtũthũkwamagĩire kanyamũ o mũthenya. Biacara yaku nĩ ĩrabatara mĩguthũkĩre. Hau low mena nduthi ya TVS HLX 150. Nduthi ĩno ũramĩgũra na thogora ũrĩa ũkwenda ũkahonokia 99% mbeca iria ũngĩatũmĩra. Nĩ ũhũthũ ta ABC. O rĩu thiĩ gwa paybill ĩkĩra 77892 account ĩkĩra bike ũrũmanĩrĩrie na bid yaku. Ha amount ĩkĩra ciringi 20. Nduthi ĩrĩheanagwo o mũthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid. Kameme Kayuka mũingĩ ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ Nyahururu 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce nĩ sauce njagana ya mwanya muno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce ũmũthĩ. Zesta Sauce kuma True Foods.
Njĩtagwo George Mwaura Gĩciri kuma Rũirũ, njũkĩte gũkũ kwa Haulo kũgĩra riko rĩakwa na fridge rĩrĩa ndĩrahotire kwĩgũrĩra na bei ya thĩ biũ na ya mwanya ya ciringi 65. Ndĩrarĩ na iriko ikũrũ na rĩu ndatwahota gũtwarĩra mũtumia wakwa riko rĩero. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti kũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ, na rĩu no mĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra *550*4# wamũkĩre gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra *550*4# ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ-download app o yothe. Hũra *550*4# wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Kameme Kayuka Muige Ekehanda Munyugi ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Dan Wainaina thutha wa ndagĩka citanyiheire 8 nĩ gũkorwo agĩtũmenyithia atĩ arutwo thukuru cia college na university marenda thirikari ĩmetĩkĩrie gwĩikarĩra igeranio rungu na mĩtaratara ya wĩgitio wa COVID-19 na kũrĩ na ũkunderu wa irio thoko-inĩ ngũrani kũrĩa gĩcũa-inĩ Mambatha. ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muige Ekehanda Munyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga duka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No cagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye duka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Mwalimu Plus Up mũtaratara wa gĩthomo wa CBC kana 844 rĩu haha nĩho mwago ũkĩrĩ tondũ mwana waku nĩ ekũhota kũ revise eke assignment ciake rĩrĩa mũciĩ na tũraria ũhoro wa mwana wothe kuma grade 1 nginyagia standard 8 ategũteng'erio eke revision ciake na akanyita wega ona we mũciari ũkahota kũrũmĩrĩra ũrĩa areka ona ũkĩrutaga mawĩra mangĩ. Rĩu hiũka harĩa thĩinĩ wa thimũ yaku Apple Store kana Google Play Store ona ningĩ no download kũhetũkĩra karabute-inĩ ona tablet kwĩyandĩkithia nĩ 99 bob oro mũthenya na ciringi 1,000 oro mweri. Download Mwalimu Plus ũmũthĩ ona wa ndererwo rĩu he na gĩthomo kĩretwo e-tutoring system na ningĩ wamũkĩra mathomo maya kũhetũkĩra live streaming kũhetũkĩra Mwalimu Plus. Yes, twabe tuduro rĩrĩ. Twabe tuduro rĩrĩ. Eri ori okanyita. Head of the day. Head of the day. Twabe tuduro eri. Ori okanyita. Tugo tukuga tondu rĩrĩ. Kiri magana meri ma 60. Ori okanyita thimu no tikuo cio ngene atunywo. 260,000. Tumuigwe ori ngi tucoka kuo tuigwe yo ngena twabe tuigwe ringi nambari uliopiga hapa hapatikani kwa sasa. Sorry. Ketogerio yoge. Kuja. Kamira tuhore irio cio nawe ũgĩtwo Triza Jamba ngiri ciaku 260 ci thimũ-inĩ yaku ya Triza Jamba. Asante sana reke tũgeranie rĩu nake ũyũ tũiguĩre Triza Jamba. Asante sana gũthandurũ ng'ima tuone no ngĩ tũgũ fix mbeca nĩguo tũnyitio na no tũkũnyita. Asante sana Gilbert Mushoni, namba yako ya jitina 0724 karigia na 71 0724 karigia na 71
Gilbert Mushori, asante sana. Haya, reka tuina mbere kweria ndo tukugeria Mzima kamira uhurite wendetie ucokete thoko-ini hau twendie kindu kimwe kathome tuigwe rwimbo tunyite uyu urathie tu thiini wa M-Pesa paybill number ugatonengereria ciringi igana rimwe tugubangio kwamuke thiini wa paybill number 650999 account name ni Kameme. Nema gai witu ni aretũrathimaga afande John Keiro na niturehoka gai na tuguthie na mbere kumwihoka tondu ndacenjagia ati ona king'uki giki gia COVID-19 ikihutagia kundu na kundu undu uyu no gukinya muthia na gai kwenda gwake nitukumuthitha na ti kumwatha ati atuiguire tha atwehererie king'uki giki arathime migunda itu arathime nyumba citu ona maundu maitu John
wa ina ni akinyetie niguo tunegereje mohoro akeneanaga ni tungianeana ngiri 260 he mundu umwe he mundu umwe ndara turinge nduru to mbeca cie haha ndio kan tukota kumuhurira thimu Triza jaba mbeca iria wikirirwo ni nini eheria mbeca thimu-ini yaku niguo tuhote gwikira mbeca ici ingi na kioria wehotanira mbeca ici etagwo Lemi Mwaniki 0724 na wekarigia na 59 Lemi Mwaniki ngiri ciaku 260 na ituracoka na mbeca urathi na mbere gutuma ciringi 100 kuri M-Pesa paybill number 650999 account name ni Kameme riu cihadite wega thaa 5 ikahitukia ndagika 1 na sekondi 37 Mathaa ukimenyithio ni the #1 driving school in Kenya. Thukuru ulio ugithomithio utereva wa maana utekuhatarisha maisha yako. Petans Driving School, shule ya Wakenya. Uka Petans Driving School and Computer College. Wajare umari na karibu Petans special offer ya 25% ya road safety promotion. Kuria mu Kenya wothe werire iria guthomera kothi ya utereva araheo unique soft skills cia vehicle maintenance, first aid training na thogora mufashirire wega. Tusherere Santon, Mweki, Kariobangi, Tasia, Kitengera, Athiriva na Koge kwingi. Nige no we andikithie kugerera *483*4# urumerere makinya. No andike kiugo karibu Petans. Utume kuri 40855. Kana hure thimu 0721328383 kana 0705050504. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muigi ukireherwo ni